The one and the only, the goat, the greatest of all times, His Eminence Bishop Dr. JJ Gitahi QBEIT, independent thinker. Good to see you. Good to see you You too. looking so good. Twarĩkia rĩ, twarĩkia rĩ, Njemu nĩ arethagathaga. Matirĩ kũraihu. Mama thai. Matirĩ kũraihu. Ĩni, karibu sana mĩtambo-inĩ. Na nĩ tũkũmicĩte na nĩ ũtũkenagia na nĩ tũkwendete. Thank you. Gũcokeria ngatho nĩ wĩrutĩri waku mũnene, gĩthomo kĩrĩa tũthomithagia every Saturday, maũndũ very deep, na korwo nĩ seminar tũngiuga tũthondeke seminar, twoya gũthondeka mbeca nyingĩ mũno. Mũno. Na twoya amwe kũremwo nĩ kũrĩha seminar ĩyo, no wĩrutĩri waku every Saturday thĩinĩ wa tabarĩra ĩno is amazing. Thank We you. are so humbled. Thank you. Ũkĩrĩ wa goro mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, na aingĩ aitũ nĩ tũgũtĩĩte. Thank And you. we know who you are. Rĩu tigana nĩ matagũtambũraga. Us, we know Thank you. who you are. I thank God. Na nĩ tũĩ kĩrĩa ũtũheaga na kĩrĩa ũtũnengagĩrĩria. Mũndũ ona endaga gũtambũrwo nĩ andũ matarĩ aingĩ nĩgetha thauti igũkinyĩre. Otherwise, ta rĩu andũ arĩa mahũraga mũbira rĩ, na kĩwanja kĩna thousands and thousands of mashabiki, nĩ magaga kũmenya nĩa. Rĩu ũngĩũria mũndũ ũhũraga mũbira, ũmwĩrie ũrie Benzema shabiki yao nĩa, ndoĩ nĩa. Koguo rĩu niĩ gũkorwo ngĩmenya only erĩ atĩ nĩ njũĩ erĩ nĩ macambĩki, I think I'm so proud that I know and I recognize, na njugĩte Mwai Kibaki ati ninajua, na kila mtu anajua ya kwamba ninajua ati wakati wangu huu huu nimeutumia vizuri, na wakati nitakuwa nimeacha nitakumbuka vizuri, na watu watakumbuka, na wote watakumbuka, na wale hawatakumbuka watakumbushwa Watakumbushwa. Ya kwamba huyo mzee wakati wake, during his moment, I'm telling you. Alifanya kazi yake hatarĩ kwĩnona, hatarĩ kwĩyenda, na rĩngĩ nĩ kwĩhotha makĩria, tondũ rĩngĩ reke ngwĩre, kwĩragwo atĩ ndĩrĩ njega ndĩringanaga na mũthĩ mwega, no niĩ harĩ niĩ nĩ ngũgatha Ngai nĩ ũndũ waku, tondũ ndĩ ndĩrĩ njega yaringanire na mũthĩ mwega, kana wĩ ndĩrĩ njega yaringanire na mũthĩ mwega incompatibility ya kũruta wĩra ũyũ, tondũ you come with such an energy that makes me blow up, brighten me up. Sometimes I come very down, very No gloomy. Matter the situation. No matter the situation, I'm telling you. Ngakora energy ĩngĩ igũrũ mũno na ĩkanjũkĩria mũno. Asante. Na rĩu wona tuonana rĩ, ũkamenya wiki nĩ yagwa, nĩgetha ũgatigaga gwĩciria atĩ ũrĩ o mũnini hau ũtarage, atĩ wona wiki yagwa, ũkamenya tuonana nawe, ona tiga gũtindaga ũkiuga ũmũthĩ nĩ rĩ, weterera wanyona ũtukũ, ũkamenya thikũ 7 nĩ ciathiĩ. Nĩ ciathira. Ũkeyongerera maita marĩa tũronana rĩ, tũngĩonana maita 12 rĩ, mwaka no wagwa. Ngathiĩ ndĩyongereire. Tuonana maita 24, mwaka nĩ mũthiru. Wathiĩ. Rĩu koguo weikara ũkĩroraga maũndũ macio. Otherwise maũndũ mothe nĩ mega kũrĩ Ngai na wĩhokeku wake nĩ mũiganu. Amina. Abo ndirikanie namba ĩrĩa tũheaga athikĩrĩria na erori aitũ nĩ tondũ wa gũ support program ĩno, na nĩ tondũ ona wa mũndũ ũngĩenda gũshare gĩkombe kĩa maĩ, na mũndũ ũngĩenda kũruta ona mũhothi wake wa kwĩyendera, na mũndũ ũngĩenda kũ enquire anything, wiki gĩthiaga na mbere. Ĩkoragwo ĩ 0700 0700 65 65 95 95 54. Good. Oh yes, namba ĩrĩa tũrahũthĩra ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa kũrũgama na this amazing program, ona kana kũgũra gĩkombe kĩa maĩ kũrĩ mũthikabu, na nĩ kĩhoto gwĩka ũguo. Ĩtĩkĩra gũtuĩka ũmwe wa partners a tabarĩra ya kwaranĩria. Namba nĩ 0700 65 95 54, 0700 65 95 54, na Mpesa name ekuma James Maina. Karibu sana, Bishop. Andũ aya tũragwo mageithagia every Saturday, ũguo tũgũthi tũingĩrĩte ũhoro-inĩ ũmũthĩ. Tuwerere harĩa twatigĩire wiki ĩthirĩte, na nĩ ngĩhutia twambĩrĩrie na bũrũri witũ. Ĩrarĩ wiki ĩrarĩ a bit difficult wiki ĩyo. Nĩ kwagĩa na maandamano mũthenya wa juma Tano yarĩ Wednesday ya na tũrona maũndũ maingĩ marĩa marahanĩkĩire bũrũri witũ, ũthũkangia wa indo, anake aitũ kũhũthĩrwo ũru na kũhũthĩka ũru, andũ marathũkia nginya expressway. So many things happened wiki ĩno, tũrona mĩtino ya barabara. It is too unfortunate. Too unfortunate. Niĩ ta mũtongoria rĩ, as a church leader, as a church leader, I condemn the action with all the possible strongest terms possible. Terms iria ciothe possible, strong na available, tondũ that's not the way to go. Two wrongs cannot make one right. Main mind ĩrĩa yahũthĩkire gũthũkia ndĩagĩrĩire kũhũthĩrwo the same mind gũthondeka. Mind iragĩrĩire gũthondeka handũ hathũkĩtio nĩ mind ĩngĩ yagĩrĩirwo kwenja iga igũrũ rĩa mind ĩyo. So I don't think there is anything good waandamanaji mararehe better than what we have. Matiraendia better, maratũrehera than what we have. The mess, already we are in mess. Maica me igũrũ, ũtũũro wĩ igũrũ, mbeca ciringi itũ nĩ useless ona ũngĩcenjania nayo mabũrũri marĩa mangĩ. Tũkirie gũthiĩ kũgũra mũgate na mbeca cia ikũnia. And we understand that. All what we need is a mind that is greater than that or bigger than that, in matters of levels. It solve a problem. No ĩngĩũka rungu atĩ yoka kũhũra kĩrĩa nginya nduka ĩyo mũgate ũigagwo nĩgetha ũkiume goro harĩa ũraumĩra goro naho nĩ hathũkio rĩ, nĩ gũkĩonera tũgakorwo tũkĩgũithia bei ya mĩgate, tũkabatara nginya kũwakĩra ha kwenderia. So nĩ tũgakorwo kũndũ kũraihu mũno. Rĩu angĩkorwo tũbara iria twĩ nacio tũrarĩhĩra thirĩ nĩ twathũkia rĩ, kĩrĩa tũkuona tũkwamba kũrĩha thirĩ kana gũthondeka bara rĩu? I would love korwo andũ no metĩkĩre gũcokia meciria mao thutha. I don't know really what to do because I have not been in active politics for about 10 years, but I watch and see, and I'm in Kenya na ndĩ ũmwe wa arĩa mahinyĩrĩririo mũno. Amwe maranyihia nginya andũ a wĩra, tũrageria kũ reduce workload na kũ reduce nĩ ũndũ wa salaries, kũ reduce consumption cia maguta, kũ reduce nginya speed ya barabara ũgĩthiĩ nĩgetha ngari ndĩkagucie mũno. Ũgakinya o kahora, andũ magĩciraga nĩ kũrwara. Ĩ, no nĩ wahihinya mũno nĩ kũmeria gũkĩra gĩcohi kũgũrũ kuoka ũkĩrĩria rĩu rĩ. Nĩ gũtheka no rĩrĩ. Ĩ yakinya ũguo eke mũndũ tigo nĩ kũgũrũ waigĩrĩra guothe ndweherie iganyita na mĩtwara rĩu rĩ. No let me tell you something, gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũhoya Ngai ũgakorwo ho gũkĩagĩra. Ĩĩ, tarĩu ndĩronire wĩna launching yaku, or rather ordination. Ordination. O ũndũ ũmwe mwega wa marĩa ngwĩraga. Na nĩndarutirwo kũrathĩra ũhoro ũcio twamenya no ũguo. Na ngerirĩria Ngai atĩ ingĩgakorwo kuo, I will surely attend. You're welcome. Tondũ ndĩkĩrĩ hakuhĩ, ĩ haraihu, kwĩna possibilities nyingĩ cia gũtũma mũndũ akorwo atarĩ kuo. Na nĩ ngwĩraga, to live one day is too long. Yeah, to one day is too big to live. It's too long. Ĩĩ. Mũthenya ũmwe is too long to live. Ũngĩona nĩ wanina rũcinĩ, wakinyia thaa 7, wakinyia hwainĩ, gwatuka, wahaica ũrĩrĩ, wĩ sawa. Wĩ sawa, nĩ wĩ mũrathime mũno, tondũ one day is too long to live. It's too long. Yeah, too long to live, tondũ kũu thĩinĩ nĩ kuma maũndũ maingĩ mũno mangĩtũma ũkue. Nĩ kuma ndwaru, nĩ ũthire na ngari, nĩ uma bara, nĩ uma na maũndũ ũngĩonire. So that day you didn't ndũna survive tondũ kauma kamũthenya kanini. It was too long, but by the grace we will be there. By the grace we are here. 12 August. 12 August tutakuwa hapo. Rĩu tũgũkĩhoya Ngai tũgĩe na thayũ atĩ mũthenya ũcio gũtigakorwo puruko cana icio, na tũkĩhote gũthomithia ciana, na tũhote gwetha gĩa kũrĩa nĩgetha ũrĩa mũndũ ekaga ũkaguna ũyũ ũngĩ. So But the most unfortunate thing nĩ andũ arĩa marakuĩrĩire thĩinĩ wa maandamano macio. Athĩni. Young people. Athĩni matirĩ matũ, ng'aragu ndĩrĩ hakiri. Ĩĩ. Mũndũ mũthĩni ndarĩ matũ. Ndarĩ matũ. Na mũndũ mũhũtu ndarĩ handabu, tondũ ng'aragu na poverty itirĩ integrity. You cannot keep integrity wĩ mũhũtu. Mbeti ũiga ũikarĩte na integrity ĩyo ĩnayo na appearance ĩyo nĩ tondũ ndahe kanyamũ onakorwo ti kaingĩ. Mũndũ ũtanaikia kĩndũ iro iyo na ira na ũmũthĩ, ndũgeterera korwo na mũtugo abana akĩta kuwa na adabu. Na wageria kũboci adabu ĩyo na mũcinga na rithathi na nyahunyu na ngui na mbarathi, Iyo ndio itakuwa sasa vita. Rĩu iyo ndĩhotekekaga ũguo. Ũkorwo ĩ mana. Ĩgĩkorwo imana. Okay. Rĩu koguo mũndũ mũhũtu kana mũthĩni mentality nĩonaga ũrĩa nĩ mũthigari wĩna mũcinga nake ena ihiga, nĩonaga gĩkĩ nĩ transformer ya thitima na akahaica ho akĩonaga nĩ handĩkĩtwo hatari na nĩ transformer-inĩ, na ahaica kũruta mercury akomithĩrio hau igũrũ. Ndũngĩona gĩtonga hau, ndũngĩona mũndũ mũhũnu hau. So that's the problem we have. Andũ mangĩonerwo irio, gũtirĩ mũndũ ũkĩrathwo. Aca. Rĩu andũ na ningĩ nĩ hoyaga ũndũ ũmwe, ũndũ ũmwe niĩ hoyaga na nĩ ngũtũra hoyaga. Ithuĩ ateti rĩ, ĩ ithuĩ twendaga itĩ na ithuĩ tũkoragwo harĩa mbere gũtongoria, rĩmwe mĩgomo ĩno tũkarehe estate citũ, ĩkaga gũthiĩ estate cia thĩni, rĩmwe ĩgekĩrwo runda na kĩrĩrĩcua nĩgetha na indo cia nakũu igathũka, igatiga gũthũka cia Bahati na Kayore na Umoja. No nyende rĩmwe ũkorwo Lavington mũgomo na ũrĩa ũngĩ ũtinde Urunda, ũrĩa ũngĩ Mũthangarĩ, ũrĩa ũngĩ Mebri. Kitusuru, Mebri, nĩgetha ciana ciao rĩ cituĩke involved, ihingo ciao ithario, nyũmba ciao cioragwo icicio. No rĩu kwao nĩ secured highly, mũngĩmakinyĩra no nĩo matongoretie. Tia ngasi yaikio macokaga ngari thĩiniĩ, magatiga irimũ ciĩcuhĩrĩire nja igitĩrĩte mũndũ ũhingĩrire ngari ũkanyua tear gas. Na ndigũkũhitha, chemical cia nyamũ ĩyo ndũngĩtobora kũhũrwo maita 5 na nyamũ ĩyo ũtũre muoyo. No ũkũ develop mathĩna ma kĩhũri, ma mahũri, and at some at later days no anja kũguthũragwo thibitarĩ. Hĩndĩ ĩyo ithuĩ nĩ twariganĩrwo kana kwarĩ mĩgomo, makuaga ũguo. Even later, that thing is very poisonous. A very poisonous. Ũrĩa ũrĩa macihũthagĩra, ona macihũthagĩra ona ũgĩ, no ũrĩa inyuĩ mũkũrangĩrĩte mũnyitĩte ngari yake nja tarĩ inyuĩ body yaikio ya mbere yaharũka na yahinga gĩcicio, we safe, no maĩ aranyua mahehu. Rĩu irimũ iria ihũthĩkaga na gũkũ nja igagĩtinda icuhĩte, ingĩ ikarekio nĩ ngari ĩkĩũra, ũngĩ akaringwo nĩ mũkebe ũcio, tondũ mũkebe ũcio atĩ ngacio kũringaguo mwene no weapon. Ngahoya narĩ korwo rĩmwe ciana ciao nĩ igacuhĩrĩra ngari ĩyo, na atumia ao na girlfriend ciao na arĩa marahikia airĩtu ao na athoni ao maumĩre arĩo. Tuone raundi ĩmwe ya Kitusuru kũngĩkorwo kũhana atĩa, ya Garen, ya Mũthaiga, tuone atumia ao me igũrũ, matuone makĩina, tũtige kuona waya a mama mboga. Unfortunately noga 2090.15. 0.04 matingiumĩra, matingiumĩra. Gĩtũcoke ndereti-inĩ ũtukũ wa ũmũthĩ, tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ morutani mahĩngĩcanu, na andũ aingĩ maroĩ o ũhoro tu wĩgiĩ cults. Ndĩracemania na mũthuri ũmwe gwĩtwo Mr Dennis, nĩ one of the keen listeners atabarĩra ĩno. Arauga onake ndaramenyaga nĩ kũrĩ occults na nĩ kũrĩ sect, na maya tũrari nĩ tondũ wa maũndũ marĩa makoretwo makĩhanĩka thĩinĩ wa bũrũri witũ, morutani very radical na maũndũ tũrona makahĩngĩcana, tuka lose athuri a bũrũri witũ, atumia, anake, airĩtu, ona ciana nini. Na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu rĩ, nĩ ũndũ wa ũgũrũki mũingĩ wa kĩroho tuonete ona nenda-inĩ, tũrone nĩ wega tabarĩra ĩno twambie kũmĩarĩrĩria, na nĩ ĩtuĩkĩte kĩguni kũrĩ andũ aingĩ mũno. Ũkĩambĩrĩria gũtũruta wiki ta 2 cithirĩte, cult nĩ ndũ, no gĩtura to cult kũrĩ, nĩ kũrĩ occult na nĩ kũrĩ sect. Cult ũgĩtwĩra nĩ andũ moyaga gĩcunjĩ kĩa maandĩko no magakĩogora, magakĩinamia hanini na gĩkagĩa na radical practices. Ũgĩtwĩra occult nayo acio metĩkĩtie ũhoro wĩgiĩ magongona ma thakame. Nayo sect ũgĩtwĩra moyaga part ga tradition na makaraidi nako. Na tũkĩambia kwenjera mũno, cult ĩingagĩrwo atĩa, mũndũ angĩmenya atĩa thĩinĩ wa cult? Na ũgĩtwĩra cult nĩ nyingĩ mũno, to religious cult, nĩ kũrĩ mĩthemba mĩingĩ mũno. Mũno mũno. Na ũgĩtwĩra yambagia tarĩ gakurubu ka handũ ka movement kanini. Na tũkĩambia wiki ĩthirĩte kũrania atĩrĩrĩ, effects Effects cia cult thĩinĩ wa society. Angwĩciria hau nĩho tũkwerera. Good, hau nĩ hega mũno na nĩ ndakena nĩ recap ĩyo. A cult na kana nyamũ icio ciothe rĩ, occult na cult na na sect. Sect ciothe nĩ deity. Ambe nyite kĩndũ kĩu is a deity. Deity is what you worship. Na waingĩra thĩinĩ wa worship na beti, nyambe ngwĩre ũndũ ũmwe na ndũkanariganĩrwo. Akorwo kũrĩ ũndũ ũngĩhenia mũndũ naguo aingĩre box narua, na akorwo kwĩ ntagwo atĩa, maheni, deception ĩngĩthiĩ ta mwaki wa gĩthaka, nĩ ya maheni maringaine na religion. Okay. Na nĩkĩo ndĩrakwĩra ona ũngĩrora mbara iria ikoretwo gũkũ, mũndũ wothe wĩkuruhanagia na religion, either nĩ mũhunjia kana nĩ mũini, kaũndũ gake negative kangĩandĩkwo social media gatambaga na ithaa gagakorwo kahĩtũkĩte Australia. Mũini wa ndaci Samido na Katuturo na Ona Johnny eke Johnny, atĩa? ona ũngĩandĩka I'm atĩa. telling you. So anything to do with religion, maheni mayo nĩ mathiaga na thibindi nene mũno na me mũthingi mũnene mũno kũrĩ mũmaigua na kũrĩ mũmetĩkia. Wa mbere, nĩgetha twarie ũhoro wa impact yayo rĩ, enda kũgweta iria ĩtuĩkaga strong, nĩ yambaga gũtua philanthropic, nĩ matũmaga missionaries. Ũndũ wayo rĩ, target ya mbere nĩgetha ĩgĩe mĩthingi yayo, yambagĩrĩria na family. It starts from the family. Either twabangaga kurubu ga gũthiĩ kuonaga aciari, kaparento, Parento. Kana niĩ na mũtumia wakwa tũrĩ a kanitha mũna na tũcipaga thaa cigana ũna, no kaũndũ kau nĩ ka family, nĩ niĩ na my wife na ciana. Rũcinĩ mũnyitane moko, mwoe ndarama yanyu na karingaringa, mũthiĩ kanitha kanyu ga gatombeko kana ka maĩ maingĩ kana ka manini, kana mũkĩoe ngari yanyu akorwo nĩ mũrĩ. So you'll see a family contained in their car magĩthiĩ a place of worship. So the belief ĩyo menayo nyina na ithe rĩ, nĩ matonyetie twana-inĩ na nginya twana tũkamenya it's Sunday, I should be in church. So they start, cult starts by making you religious. Kana ground ya cult nĩ wambe ũkorwo wĩ religious. You believe in religion, religious teachings. You believe in ũrutani wa maũndũ ma ũngai. Ũguo nĩ ũĩ thĩinĩ wa ũrutani wa ũngai, kiugo kĩa mbere nĩ gĩkĩ, nĩ atĩ kwĩ Ngai, there is a deity. No definition ya deity rĩ, nĩ ngayanie mũno kũringana na mabeithi, tondũ twĩna mũithĩramu ena deity, twĩna mũhĩndĩ ena deity. Ena deity. Na nĩ ngwenda mũthikĩrĩrie kana mwĩrorire nyite deity nĩ kĩ. Is what you worship. Ona thimũ ĩno no ũmĩtue your deity, no Ona mũkaguo. Ona mũkaguo, ona kũrĩ makoragwo matuĩte athuri ao nĩo deity. Deity. Ĩ he gathuri gatuĩte Kenyatta nĩwe deity, na gakuire koi Kenyatta nĩwe Ngai, atĩ tondũ nĩaingatire mũthũngũ, ona gakĩhoya kahoyaga rĩtwa rĩa Kenyatta. Atĩ atĩa? Ĩĩ, nĩ ngũgatha Kenyatta wa Mũigai, mũhonokia witũ ũcio watũrutire Haya. moko-inĩ ma mũkaburu, na nĩ njũĩ kũrĩa athire ũkiri-inĩ. Haya. Nĩ athire gũtũhandĩra mĩanga. Rĩu rĩ, na gakuire koyo ũguo, Kenyatta was his deity. Deity. Ona ũmũthĩ as we talk, na nĩtũgũthiĩ tũkinyĩrĩirie hau tondũ nĩ ndona twĩna ithaa rĩmwe na kĩndũ rĩ, kũrĩ andũ ona rĩu tũraria nawe na rĩngĩ nĩ arata aku, no nĩ deity, nĩ ngai cia andũ angĩ. Because let me tell you something, he who gives food deserves the worship. Oh yeah. I don't know how they got that. He who gives food deserve the worship. Ũrĩa ũkũheaga irio nĩ agĩbatiĩ nĩ abatiĩ kũworshipwo. Gũthathaiyo. Gũthathaiyo na gũtambũrwo. Nĩkĩo ũtambũrĩte mũthuri waku tondũ nĩ boy breadwinner. Ona gwakwa rĩ, ndugacĩte he ũndũ mũnene ũtũmaga ndambũrwo, ona ũngĩrora ũrĩa njigana na ũrĩa mũtumia ũcio igana rĩ, githĩ ndũkuona nĩ njagĩrĩirwo kũinamagĩrĩra na ngathathaiya? Kũrongorio. Ĩ, no ngorio rĩ, nĩ niĩ njagĩrĩirwo kũinamĩrĩra, no rĩu tondũ nĩ niĩ ndĩra provide rĩ, rĩu nĩ niĩ ndĩretwo ithe, na nĩkĩo rĩtwa baba rĩũkaga, because nĩwe ũreworshipwo mũciĩ. Daddy nipe hii, daddy nataka hii. Arĩa makĩrĩ na maithe, arĩa matarĩ na maithe, mũtumia agakorwo Mami nĩwe. nataka hii. Mami nataka hii. So you are center of prayers and supplications, intercessories ciothe irarehwo harĩ requests, requests, wishes. Rĩu we nĩwe Ngai kũu, nĩwanyita haha? Okay. Ũngĩkorwo wĩ mũirĩtu na ndũikaire wega wareti, wĩ arĩa ndakũrire ideal victim type, ndakũrire IVT. IVT, wĩ victim type, na nĩngũririkana kĩũria kĩu nĩkĩo wanjũririe kĩa mbere, ũngĩmenyeka atĩ wanjũria no ũngĩtuĩka member, kĩu kiugo ngiuga nĩngagũcokeria. Nĩguo. No kĩũria na ũngĩmenya atĩa ng'ania nĩ member wa cult, ngũra then I let you know and I hereby by start doing na, so. Na behaviors Na cia behaviors. mũndũ wĩ thĩinĩ wa behavioral changes. Ihe rĩu reke ngwambĩrĩrie na mũndũ ũcio IVT no. IVT nĩ mũndũ wothe wĩna ũndũ arenda wĩkĩke na nĩ etĩkĩtie no wĩkĩkire from another source, not her or him. Koguo rĩu niĩ ingĩhota beti gũkorwo ndĩna gathendi gakwa njikaire wega na ndore nyone wĩ sawa, ngwethere kanyũmba harĩa Tatu City na ngũhagĩke ho, rĩu nduĩke nĩ niĩ ndĩrarĩha. Mwana nĩ niĩ ngũtwara thukuru. Njoke harĩa mũhuko. Thukuru. Ĩ thukuru. Nĩ niĩ ndĩratwara thukuru. Njoke harĩa mũhuko ningĩ ngĩoya kang'otore kangĩ. Ngwethere kamuondoro keho gagũthiaga nduka na gũthiĩ gũtũngana na atumia. Nĩguo. Automatically I have become a god. Oh yeah. Koguo na wĩ handũ kĩno kiuma gĩkenu Na mũno. ndirĩthiĩ wĩra. Ĩĩ. Gũtirĩ handũ ndĩrathiĩ. Ĩĩ, koguo no ngĩthiĩ bash ĩcike. Ũririkane ngai yaku nĩ ĩrainũka. No nginya wĩyohorange hau. Ngai ndĩgagũkorwo ũtarĩ kũ? Ũtarĩ kuo. Ũtarĩ kuo. Rĩu tu tu. No na nĩ ũkũgĩa guoya. Ĩni. No mangĩhũra thaa ici. Ĩĩ, yangĩhũra thaa ici, yangĩkinya ngoro itarĩ kuo. You are now the fear of God. Ngai ĩno is a God. The fear of your deity. Like another friend of mine. Ĩkĩhũrwo ũguo. Ĩkĩhũrwo ũguo. Mũtikire. Kĩrĩ kĩndĩ na mbeco ĩno. Nĩ ngai ĩrĩa tondũ nĩyo ĩheaga irio. Na rĩngĩ rĩ mũtumia ũyũ rĩngĩ na rĩngĩ mũtumia ũyũ nĩ mũitũ. Na ngai ici rĩ nĩ nyingĩ mũno gũkũ bara. Ona ta rĩu gũkinya haha ũgĩũka wahĩtũkana na ngai nyingĩ mũno. Imwe ikĩinũka, ingĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa ĩmwe kwa mpango ciinũka kũrĩa mĩini. No gwĩ kũndũ yatinda ĩ ngai. Ĩkĩrongorio. Ĩkĩrongorio. Rĩu yacoka mũciĩ rĩu ĩcokeragia. Na kũrĩ ngai irũraya cihũraga thimũ ikauria mũndũ wĩ nyũmba ĩĩ akia TV. Ĩgakio akaigua ĩĩ nĩ TV no akaigua nĩ ara doubt. Akia kĩnyamũ kĩrĩa gĩa gũthĩa matunda. Brenda. Akia Brenda. Akia Brenda. Gamba agetikia ĩĩ kweri wĩ mũciĩ. Rĩu he mũtumia ũkuaga Brenda agĩthiĩ kĩrabu. Akaneana kaunta-inĩ. Tondũ ngai rĩrĩa rĩhũra. Ndakũigua mũrumo wa Brenda. Ĩĩ, na nĩgetha ndĩkeherie hinya wayo tondũ mwaga gwathĩka nĩngamũtunya. Ngai yothe nĩheanĩte. Mwaga gwathĩka nĩngamũtunya kĩrĩa ndĩmũhete na ndĩmũrekererie ng'aragu. Rĩu aikaraga hau na cuba ciake rĩrĩa arĩona thimũ erwo akia Brenda akera wĩita. Rĩ no kũhihinywo. Ĩkakamba. Oh, nĩ sawa. Sawa, ndaigua wĩ nyũmba. Tũkĩaria. Rĩu mathĩna maya mothe nĩ monekaga kwĩ ngai iria tũhoyaga. Tondũ thĩna nĩ ngai ihoyagwo kĩa hinya. Koguo ngwenda gũkwĩra IVT, ideal victim type wa gũtonya cult nĩ mũndũ wĩna thĩna. Ũndũ wa mbere, you must hate poverty. Njĩra ya gũkũ-win kana gũkũ-recruit ũingĩrio kũu nĩ mũndũ warehe solution ya ka issue wĩnayo. Tondũ mokaga magakuonia. Yes. They have the answers. They have the the answers. Solutions to your yes, problems. Yes. Okay. Rĩu kuma hau nĩ watonya mũgongo. O kũrĩa ũgatwarwo kana nĩ kamandũra, kana nĩ makũyũ, kana nĩ matuu, kana nĩ kaimbaga, no nginya thitũ nĩ ambaga kwĩra ũrĩa ateithĩkire. Especially arĩa mekaga mau maũndũ ma occultism, tondũ mau no nginya mũrĩruta ritual. He magongona me muoyo, he ma nyamũ, he ma mũndũ, he ma ciana itarĩ njiare. Na kaĩ kwanyu Nyandarua kwĩna mathĩna maya tondũ ndũmĩrĩri nyingĩ mũno nyamũkĩrĩte thĩinĩ wa thimũ yakwa. Ciothe nyingĩ. Nyandarua ĩna thĩna. No nginya ĩkorwo ĩnaguo. Nyandarua nĩ tũraga na thĩna kuma tene ti rĩu. No ũrĩa niĩ njũĩ namba ĩmwe no wotongoria. Ũcio noguo niĩ ngoragwo njũĩ. Ona gathĩna kau gekuo. Ũcio nĩguo ngoragwo njũĩ atĩ they are never lucky. Tondũ mostly Nyandarua ĩkoragwo ĩ on sale for the highest bidder. Nĩkoragwo na atongoria. Okay. Highest bidders, they bid and take. No ndĩreciria arĩa mekuo hihi nĩ magũkĩrora gũcenjie. Ũcio noguo thĩna ũrĩa ndanakorwo kuo. Na maya mangĩ megiĩ religion nĩ maingĩ mũno. Twanakorwo na cases cia Jesu ũroka mweri 26. Na hau haha mĩrĩ wa ngeci. Nĩ tũrĩ andũ aingĩ me nguo ndaihu na aingĩ me nguo nguhĩ, nĩ tũrĩ ndini mĩthemba mĩingĩ mũno. But ũngĩrora Kikuyu land, Luo land na Luhya land, kũu nĩkuo dominance ya maũndũ macio. Na rĩu maũndũ mau matiumĩte gũkũ, maumĩte mũno kuma na kũu Luo land, magwatanĩtwo kuma North Africa, mabũrũri ta ma Ghana, mabũrũri ta ma Congo, mabũrũri ta ma Zimbabwe, mabũrũri ta ma South Africa, kũrĩ ũndũ icio irambirie kũinĩharĩtwo mũno. Ona korwo gũkũ ciarĩ kuo tũnini tũnini rĩ, social media yoka nĩ ĩra expose mũno how Western and Northern Africans are doing. But ngũmakie mũno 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 akorwo gwĩ kũndũ dominated nĩ cult nĩ America. Na ndĩrakũria America iki kũringana na study ya 2019 yonekanire ĩna andũ arĩa maboragwa cult nĩ andũ mirioni 20. Ona nĩ andũ 200,000. Sorry, milioni 200. Cult 20, cult 20 million, 20 million. Members milioni 200 marumagirira cult. Kwi kundu guthoma mgome no biu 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 biu. Kwi kundu mambaga kunyua kuya cupa igiri igiri mukiingira. Ĩ mwino itu akinya gutire nguo na mukuya kamuhari mutukanite inyuothe wandugu na wadanda na mekuoyo kamuhari karia ke ibuku rĩa kĩambĩrĩria atĩ Ngai akĩmomba marĩ mũndũ mũka na mũndũrũme na o erĩ marĩ njaga na matiiguanagĩra thoni, just that akarũgama na ũgari ũcio na makaraidi na no kagĩa na followers na megũthoma me ndũrũ ndũrũ na nũi nginya gĩthomo gĩthire. Ĩkuo teo kwĩ ya maũndũ mangĩ ya sex. You just go to practice sex nayo nä irendete kũingĩra gũkũ ndiũĩ kana nä rä investigatwo wega nä iragwetagwo ĩ handũ na hake no it was in the public domain na Ruiru. Then nä kũrĩ ici nacio ciũkaga ingĩ ciĩtagwo pool party, ciana cia thukuru rĩrĩa ihingĩte cukuru kamweri gaka kamwe tu ka mweri wena ukaigua acio andũ mena ũgĩ wa kũma initiate nĩ mathondekera ciana party na mũirĩtu waku akwĩra kwĩna bash bash ĩyo mathiĩ megũikio swimming pool, sleepover no megũthiĩ swimming pool marĩ airĩtu aingĩ na maĩ ti maingĩ na nĩ hĩndĩ ĩrĩa arĩ na ihinda rĩake rĩa ũtumia, koguo they won't use pad, koguo hinya ũrĩa wa ũtumia ũgũtukana na maĩ mau, koguo mekũũtiga kũu akĩrĩa makiuma na pad macitige kũu, then after leaving maĩ marĩa nĩ megũkorektwo na kĩrĩa gĩothe kĩkiuma mĩĩrĩ yao magĩtuĩke magũtwarwo ritual. Rĩu nĩyo occult. No anyita rĩu njĩra ĩmwe ĩrehaga impact nditũ mũno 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 kana kĩndũ kĩũria kĩrĩa ũririe no ngĩtuĩka who is possible to become a victim nĩ mũndũ wĩna thĩna na mũndũ wĩna exposure ĩrĩa ĩtarĩ njega ona mwana pre-exposed kana mwana ũtarĩ guided wega nĩ mũciari na mwana ũtarĩ guided wega nĩ mwarimu na arĩa mamwaragĩrio na kanitha na magĩkũhinga tũcĩra tũtũ chances ci very high tondũ mambaga kwamba kuonio mamu wanyu nĩ so strict na rights no wagĩrĩirwo gũkorwo rights ciaku gũthiĩ harĩa ũrenda gwĩka ũrĩa ũrenda. Rĩu mwana akĩra wĩra rights ciake koguo no ona mũgirĩte gũthiĩ pate no athiĩ na auge nĩ my rights. Agĩcoka gwĩkora rĩ nĩ aingĩrire group ici arimũ aingĩ ũngĩaria nao a macukuru maya manene tondũ for some time I have been a counselor in very many schools nginya na kũu kwanyu nginya Kiambu nginya kũu. I could get mabuku ma magazine mara traverse in the class maraheanwo no nĩ magazine ya gwĩtanĩra event atĩ thukuru ĩkĩhingwo mũhuro ũyũ tũgacemania kũna na akorwo nĩ boys mũndũ angĩkorwo ĩkĩte ũndũ hinya wake wa ũndũrũme a package no nginya pie naguo then put in the that water ya swimming pool plus the blood from the woman egg. Rĩu nĩ igongona mũtekũmenya rĩatwarwo kũ after mwakiuma ndũĩ ona kanitha twarĩkia kũhota tũtiĩ cicokaga ikarora naku ithuĩ wĩra witũ nĩ kũinũka. That's one of the things ndakwĩra ciana nĩ victim. Atumia nĩ kĩndũ kĩngĩ very victim, nĩ victim njũru mũno mũndũ ũgwĩtwo actually na kanitha nyingĩ cina arĩa me thĩinĩ wa cult aingĩ rĩ nĩ atumia, nĩ atumia ona arogi aingĩ nĩ atumia ona arogi nĩ arogi anini mũno arũme. What you know ũrogi ũthondekagwo nĩ arũme no gũkua from point A to point B ũkuagwo nĩ atumia tondũ ingredients iria ithondekaga maũndũ ma ũrogi mũtumia ndangĩhota gũthiĩ kũnyita nĩ kũra involve kĩgurumũki nyoka tondũ harĩ ũmwe twathiĩte gũtuĩria tũgĩkora aranyita kĩgurumũki kĩmwe agakaria ũguo kĩkayage kũnyingira arakakarĩtie ũguo kĩitaga mũnjũri anĩrĩire ũguo na kamũkebe kĩkayage gĩgĩitaga mũnjũri na hĩndĩ ĩyo nĩ gĩte rĩtwa rĩa mũndũ ũrĩa koguo rĩu arakaya nĩguo waikĩrio troubles na struggle ũgũ scream all your life if you are not able to break. Arĩkia gũthondeka concussion ĩyo rĩ timbe ti gũgĩũkĩte arenda kũroga JJ ũrogi ũgagĩkua tondũ inyuĩ nĩmũhotaga gũkua nĩ mũrĩ ibeti ithuĩ tũtirĩ na ningĩ nĩ mũrĩ ũru ũcio ũkũ extend hanene mũingĩ mũndũrũme nĩ agaga gũkua ũru distance ta ya kilomita 2 rĩu niĩ no ngĩrĩ ũrogi Ruiru na ndathiĩ kũroga Mũigai itana kinya bridge ngorwo na nĩonogirio nĩguo na ndecirie ũndũ ngĩreciria ndĩmwĩte tũkarĩe nyama kangoete Ruiru gagathurire kende gakore harĩa kinya tondũ ndirĩ karoge itana kinya Ruiru ũhoro ũcio ndirira na mĩrirwo why this why should I so men matikinyaga hau mũno no rĩu rĩ nĩ ũndũ wa influence ya drugs na kĩrĩ nĩ ũrakĩona rĩu marahota nginya kũraga mũtumia kana mwana wĩra ũcio ũrarutagwo nĩ atumia akoraga ciana kana akoraga athuri. Now even in the cult atumia nĩ maingĩraga mũno na he maũndũ ngwĩraga nduĩragia kũringana na mũfalsafa ũrĩa ngwĩraga etagwo Jamal April. Nĩ ndĩrathikĩrĩria ũhoro wake akĩaria ũhoro wa stories za Muhammad. Aragia mwena wa Kristo na wa Ithiramu. And you're a great follower of that guy. I really, really love following him. Arauga Muhammad nĩ arĩtie ũhoro wa mũnabii ũgetwo ũgoka thutha ũcio agetagwo Masihi Jadal. Na Masihi Jadal arũmĩrĩri ake magakorwo marĩ atumia na ciana. Na nĩ agoka a time andũ magakorwo marĩ desperate. Na Nabii Jadal ũyũ rĩ nĩ akahota kũ influence atumia na ciana mamũrũmĩrĩre. Ona itanakĩria hau rĩ ndĩrenda kwamba kũmenya rĩu kũringana na falsafa ĩyo na stories za Muhammad Nabii Muhammad rĩ reke njoke niĩ meciria-inĩ makwa na gĩthomo gĩakwa kĩrĩa thomete o kĩnini na mawoni makwa marĩa na niĩ nyonete. Why do women follow every church or every religion? Women are the first. Nginya wathi gwa ikundi ici nginya cia aya makuĩte nginya kwa atĩ anga maithe maitũ anga tũrarĩria ngomi kumagongona macio anga nĩ kũraruo. Women are there. Their hearts melt so quickly to any faith that is convincing them they are safe. Na muno muno their children are safe. Ũngĩenda kũwini mũtumia mũrehere gospel ĩramuonia mwana wake e safe tomorrow. Koguo tombe turute thĩna wa kwanyu na wa mathoguo na wa magukaguo nĩgetha ndũkanarĩe mwana. Rĩ mũtumia no arute ndiro arehe kanitha, no arute ndiro atwarĩre mũtonyi, no oe ũrĩrĩ wothe atwarĩre mũndũ ũcio kũruta magongona macio nĩgetha akĩhonokie ciana. Nĩgetha ahonokie ciana. Tondũ thĩinĩ wake kĩrĩa gĩkuĩte nĩ rũrĩrĩ. So that is one thing. Ũcio nĩ ũngĩ mũtumia ũrĩ ũgwati-inĩ mũnene. Nĩ tũrĩ andũ aingĩ too religious at thĩinĩ wake ndarĩ ndũngĩciragia. It's all about religion. Na ndahotaga kũ bisect mawĩra mangĩ toguo wĩraga andũ haha niĩ ndĩ mũhũri wa biacara na ndĩ mũndini tondũ ngoragwo na priesthood nĩ ndini. I'm a religious guy but not that religious. I am able to cut njĩra ciakwa harĩa ndini tũgũkinyania na harĩa energy tũgũkinyania. Nĩkĩo meciragia you are a bit controversial. Yes. You are only real. I'm just real. Tondũ harĩa ndini yakinya rĩ he handũ yagĩrĩire rĩu ĩtige naho hau hangĩ he harĩa bataire gwĩka na mwĩrĩ ũyũ, he harĩa bataire gwĩka na kĩrĩa ndathomire thukuru, na he harĩa bataire gwĩka na meciria, na he harĩa bataire gwĩka na mbia, na he harĩa bataire gwĩka na plani, na he harĩa bataire kwendia kana kũgũra nĩgetha hĩndĩ ya kwendia ndikanakorwo nĩrĩo ndĩragũra. You see, ngwĩraga rwĩmbo rwa thende rũcinagio ciande. Ũngĩkora nĩ ciande irainio reke thende ihorere. Wakora nĩ thende horeria ciande. Ĩkorwo nĩ thende hiũria thende. Tigana ciande. Rora rwĩmbo ruma rwa kĩ. Na hau nĩho rĩu controversy ũkagĩra. Tondũ andũ aingĩ nĩ irimũ mendaga gũtonya ngari-inĩ ĩrĩa ya ruruma. Niĩ nĩ ndaraga 1 2 3 4 nginya 10 na ngamenya hatirĩ religion ĩkũrutaga wĩra. Haha nĩ politics. Hapa tunachapa siasa. Haha nĩ nginyaga ngamenya haha nĩ biacara nĩ thogora. Haha ũrendia atĩa, kwendia atĩa mũrigo. Haha ti thiomi. Haha ti thiomi. Haha nĩ ũritũ wa mũhuko. Mũrigo ũyũ ũrenda ũkinye Zanzibar ũrarĩha atĩa? Niĩ nĩ ngwetha rori. Ndĩratigwo na kĩ? Ndĩratigwo na kĩ? Rĩu tũiguanĩre rori ĩno kũigĩrĩra mũrigo ũkinye Zanzibar rĩ ũratigia kĩ tũrutĩte nginya cia borithi na cia bara. Okay, tũratigia mana cimakwa nĩ maigana. Tũkorwo twĩ ndiru tondũ Paũlũ nĩ Petro nĩwe wanjanũrire. Tondũ rĩronire mwathani nĩ amwĩta na amwĩra amũrũmĩrĩre. Petro was not that religious. No, he believed in Jesus. He was a businessman. He was a businessman. Yes. Not only arĩ distributor mũnene wa thamaki. Ĩni mũno mũno. Na tondũ nĩ atonyio biacara-inĩ rĩ nerwo nũmĩrĩra oria ũhoro wa mawĩra kĩ we nũmĩrĩra nĩngagũtua mũtegi wa andũ. Nĩ makinyire handũ mũthenya ũmwe gĩthomo gĩgĩthira gĩkorwo mbukĩte mũcemanio mũthuri no mũthĩ gĩthomo gĩthira no nyende twaranĩrie tondũ aranyandĩkĩra ka message hĩndĩ ĩngĩ na nĩngwenda tuonane. Rĩu rĩ erirwo toguo na nĩngwenda tũrũgamane. Jesũ agĩkĩmwĩra hatirĩ thĩna. Mũcemanio wathire harĩa marĩ marĩkie kwaria gĩathĩ akĩmũgucia kando marĩkie kũrĩa gĩathĩ akĩmwĩra ngũkwĩrĩte ndĩ ũndũ ndĩrenda ũthererie mũrũ wa Ngai. Ithuĩ twatigire mawĩra maitũ na tũgĩtiga atumia aitũ na ciana citũ tũgĩkũrũmĩrĩra rĩ ithuĩ rĩ tũkona kĩ? Tũkarĩgwo na kĩ? Nĩkĩ tũkona? Na rĩrĩa rĩothe ũrarũmĩrĩra ndini ona ĩrĩkũ o rĩtwa rĩrĩa gũka gĩtagwo ambaga kwĩyũria amba wamba gĩkũrĩtwo ndaingĩra gũkũ na ndĩmembarĩ ngona kĩ at the end of the day nĩngakinya muoyo-inĩ nĩ ũndũ wa ũrutani ũrĩa wĩkuo. Ciana ciakwa nĩ ikũmacuĩra gũkũ nĩ ũndũ wa ũrutani ũrĩa wĩkuo. Nĩngũgĩa na thayũ ndĩkuo. Nĩnguonekana ndĩ thũ ya thirikari ndĩ mũmemba kuo. Mbere ya ũjoini kanitha o wothe religion o yothe Amba we urie ciũria ici. Ĩĩ, nĩ ngũkorwo ndĩ thũ ya thirikari. Rũciũ thirikari no yuge andũ acio mahũrwo thĩinĩ othe kana marathwo. This is very good. Before join group ĩno, sect ĩno, kana cult ĩno, kana occult ĩno, nĩ ngũkĩa gĩkeno. Nĩ ngũkorwo ndĩ thũ ya andũ tondũ ngũkĩanjia kũnyua thakame cia andũ na gũkĩruta magongona ma maheni. Nĩ ngũtonya maheni-inĩ ma kũrĩaga mbũri citarĩ gĩtũmi. Nĩ ngũkorwo ndĩ wa ma ngĩruta mawĩra ma gũthika mbũri ya ĩroretie magũrũ igũrũ nĩgetha mũndũ athĩne. Ũgĩthika thungura ĩroretie na thutha igũrũ nĩgetha ũikĩrie mũndũ roho wa ũmaraya. Icio nĩ rituals. Aya. Yes. Ũngĩnyitũrwo rĩu mũndũ arenda Betty atuĩke a prostitute. Hatirĩ ũndũ ũngĩ manyitaga thungura ĩkagarũrwo rĩu bũrũri ũrĩa ũhũthĩkaga na maũndũ mau rĩ, ũkarora igũrũ. Mbica yaku ĩgagĩkĩrwo hau kana rwĩmbo rwaku. Rĩu we mathiko ũhoro waku nĩ wathira. Aya. Ĩĩ, rĩu ndũngĩruta wĩra ũngĩ. Ũrĩa ũrĩa ũrutaga wĩra ũrĩkũ ũkauga wa gwetha wĩra. Mbũri ya thikũ ĩrorete igũrũ ũguo. Ũyũ nĩ roho wa umaskini. Arĩa karĩ buthire thire. Na watu wako huko wako busy na Na believe hizi vitu zinafanyika. Na zinafanyika kila siku. Niĩ ndĩcionete na maya. Na mau maku. The time I have been doing deliverance. Na rĩrĩa ndarĩkia kũmenya thĩ ici ũrĩa ikoragwo ihana rĩ, I started teaching people ti ndanjia kwaria ũhoro ũyũ. Atĩ before you join even me, amba ũndore wega. Will I take you anywhere? What is my interest in you? Muoyo waku na mbia ciaku nĩ kĩbatiĩ mũno. Is there a journey tũgũthiĩ nawe? Ona kĩo ndakwĩrire. Most of those cults gũtiĩkagwo mohiki. You'll never hear a wedding in a cultic religion. Gũtirĩ. Tondũ matingĩgũtonya in vows, tondũ matirĩ. Tondũ kĩrĩkanĩro nĩkĩo kĩrehaga mwĩhĩtwa, mwĩhĩtwa ũkarehe kĩrumi kana kĩrathimo. So they fear that line. No wedding, no baptism. Ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kũnotice gũkũ gũtirĩ. Ũhũre kanitha mwaka mĩaka ĩrĩ, gũtirĩ ũhiki wa mwanake na mũirĩtu kana ona mũkũrũ, gũtirĩ igongona ta rĩu. Be careful. Be very careful. Oh yeah. Eh? Oh yeah. Ũigue gũtinda ndikĩte gwa ciana. Atĩ atumia rĩu mũraciarire gũtirĩ mũthenya wa new mothers ciana. That's not a church. Be careful. Either movement or a gathering of a hidden thing. Be careful. Todo a church, true church of God, is a deity that is given food by the givers, and it gives life from its givers. Koguo no nginya maathani maũndũ marĩa matarĩirio nĩ Musa mekagwo. Atĩ mũndũ angĩagĩire na kwĩhia nĩ egũthiĩ eke igongona rĩa gũtherio na igongona rĩa njino. Na maũndũ marĩa Mwathani Jesũ okire akiuga atĩ gũtirĩ ũndũ oka gũcenjia, oka gwĩkĩra hinya mawatho ma Musa. Nĩgetha rĩrĩ ritho riumage ritho. Agĩkiuga atĩrĩrĩ watho ũcio wa ritho riumage ritho rĩ, nĩ wega mũndũ angĩrekera mũndũ maita 70. You see, agĩthiĩ ahũthĩtie maũndũ, no akiuga nĩ ekĩre maũndũ marĩkũ marĩa hinya, agĩkĩra ũhoti wa kũrekanĩra. Ũngĩkora haya andũ matararekanĩra me mbara-inĩ atĩ kanitha andũ nĩmekuoyanĩra ahiũ, they don't have a space of sitting. Maikare thĩ. Be careful. That's a movement. Okay. That's a movement. Okay. Na movement no ĩrwo in minute. Any minute. Na nĩkĩo ũigua kũrĩ andũ mandikire nginya me kanitha. Mũmenye gũkũ nĩtũhũraga andũ ithuĩ. Ũngĩtuĩria rĩtwa nginya rĩo riki nĩ rĩgũkwĩra nĩ warĩ na wetagwo atĩa. Ũngorete tũhũraga andũ ithuĩ. Koguo nĩ ndakwĩrire ũmenye gwĩ kanitha, kwĩ gathering nĩ movement, nĩ sect, nĩ church, na ingĩ nĩ organization. All these institutions no citũme mũndũ atonye cult raithi mũno. Kĩũria kĩu kĩngĩ gĩaku kima kĩrĩkũ? Nĩ tũgũgĩcokia tuona twacokereria, no nĩ wahutia wega mũno point, you're very profound. Mbere ya wĩingĩre ndini-inĩ kana religion o yothe, wĩte kamũcemanio, wĩyũrie ciũria. No tuĩrie mũno. No tuĩrie mũno. Na watũtarĩria aya ideal victim type nĩ taũ, watarĩria wega mũno mũndũ wĩna thĩna. Mũndũ wĩna thĩna. Ta mũtu atumia nĩ matuĩkaga IVT onao. Very profound. Na ngĩhoka aya nĩ marathiĩ na mbere gũkorwo makĩoya notes. Reverend Njuguna wa Kayore arauga say hi to Bishop Dr. JJ Gĩtai, na arauga mĩtambo-inĩ mũno, our good friend. Asante. Thank you mũno Reverend Njuguna wa Kayore. Na o toguo wekĩte Jumamothi rĩ, ũthiĩ na mbere na gwĩka. Ndũgatigithĩrie gwĩka wega. Ũrĩa moĩ gwĩka wega na matiĩkaga Reverend Njuguna. Yes. Maandĩko nĩmo matuaga ehia. Yes. Rĩu ndũgatuĩke mũhia mũrũ wa baba. Thingata. Rũmĩrĩria. Rũmĩrĩria. Na ngwĩrĩtwo ngũgeithie nĩ rĩrĩ. Nĩguo. Nĩ Monica. Monica. Monica Ngugi. Monica Ngugi. Nĩguo. Na he ndeto menacio mena Zee. Bishop Muthee. In different occasions. Zee Bishop. Bishop Muthee etagwo Zee. Ndaiguire agĩtwo rĩtwa rĩngĩ nĩ you know nĩwe mwene. We mwene. Monica. Ndakĩmwĩtire rĩtwa rĩngĩ last week. Nĩguo ndĩrageria gwetha. Na no etaga etaga Bishop Muthee kana General. Aca we. Ndũtige ndigũkũririkania. Tũkĩrĩ nawe haha. Okay. Rĩu we rĩ ndĩratuĩka atĩ nĩ ũhe ũhoro wa njuĩrĩ ĩyo. Nĩ Monica. Njuĩrĩ yakwa. Okay. Na kũngĩhotekeka ngũrute. Nĩ kũringana na ũrĩa ndũmĩtwo na kũngĩhotekeka show ĩgĩthira ngũrute na njũre. Akorwo no yume. Aya, Bishop Muthee kĩrĩa gwĩka. Bishop Muthee nake aratũmana. Aya. Atĩ we arenda ũmũtware harĩa ũthondekagĩrwo. Okay. Rĩu ngwĩmarĩria icio ciene. Monica na bata na njuĩrĩ kana na bata na njuĩrĩ kũrutwo. Ena bata na njuĩrĩ ĩrutwo. O ndarĩ na bata nayo. Aca. Ũcio nditi mũndũ wa kĩũnũhu. Ithuĩ malicious. Kaĩ thĩinĩ wa radical practices irĩkũ? Arenda ĩrutwo. Kaingĩrire cult-inĩ. Arenda ĩrutwo. Atĩ njethe anake marute na more. Nake Bishop victim type. No Bishop Muthee rĩ aranjĩra we arenda ũmũtware. Ũcio sawa. Ũcio sawa. Rĩu thĩna nĩ shape ya mũtwe ũcio. Tondũ akorwo arenda ũingĩrie ta waku nĩ mũgaikara. Shape yakwa na ya Zee. Ziko sawa. Ile yake iko na shida. Ĩgĩkaingĩria ango kwanja diagonal nĩ mũkarara. Mũndũ wĩ thĩna nĩ Sir James. Reverend Sir James. Thĩna yake nĩ matũ na rĩu mwekĩra nene. Ĩyo nĩyo thĩna. No Zee. I'm telling you. Thĩna wa Monica rĩ nĩ IVT. No rĩu wakora mũndũ mũmũ. Mũndũ mũthomithie. Those radical practices ũrageria. Don't offer my sister. Njuĩrĩ ndĩgũthiĩ. We nĩũkwenjwo. Ena bata na ĩrutwo. Tarĩ Samson. Hinya ũre. Mwathani hitha muoyo wakwa. Na aranjĩra atĩ ĩna njĩra ũkoragwo nayo. Hinya waku ũkoragwo njuĩrĩ-inĩ. Nĩahete ũhoro mũingĩ mũno. Rĩu ũgwetha ũ? Nĩ ũkũmenya. Rĩu thĩna nĩ arĩa mangĩtĩkĩra. Aingĩ matingĩtĩkĩra. We ũkuona atĩa we mwene? Niĩ ndirĩ mwena wao. Thank you. Thank you my bishop. Niĩ ndirĩ mwena wao. Rwekaga nĩ kũnjũria nawe ũgũkĩenda atĩa. Tũririkanie andũ kũrĩa kwa JJ Land Merchants Limited. Twĩna ng'ũndũ cia mũigana wa 50 by 100. Yes. Ũhutĩtie station ya SGR Konza. Harĩa mũgithi ũrarũgama haca. Nĩguo. Kũhutia hau atĩ wacuka mũgithi we wĩ gwaku. Nĩguo. Na ũgakarigicĩrio maũndũ mangĩ maingĩ mega. Nĩguo. Gũthiĩ kuona mũgũnda ũcio nĩ Wednesday. Free visit. Wednesday na Saturday. Arĩa mareciria ndũbatiĩ kwendia ng'ũndũ ũcokerie. Arĩa mareciria ndibatiĩ kwendia ng'ũndũ. Ndũbatiĩ kũhunjia. Ũikare kanitha-inĩ. No makĩjoini kanitha. No magĩũke. Tondũ ũngĩkahota kũnjĩra batiĩ kũhunjia we wĩ mũciĩ. No ũgĩũke kanitha tuona na ngĩkũhunjĩria mũthenya ũcio ndigathiĩ. Nĩguo. Tondũ nĩ wagĩkorwo hau. Na ningĩ mũndũ akĩra mũndũ akĩbatiĩ gwĩka atĩa ũrĩa amuonetie akĩmwĩra ndakuonirie ona agĩcenjia nĩkĩ. Rĩu agĩkorwo ũrĩa wothe njĩkaga wangora ngĩka rĩ ndũngĩkĩbundithia. Na Konza SGR ici nĩ broti cia 50 by 100. Na tũraciendia na thogora wa mũhuko wa mũthikĩrĩria na mwĩroreri witũ 450. Tũcorere mbica ya Konza SGR. Bei hũthũ mũno. Bei hũthũ mũno tondũ ona ndũrabatara ona gũtinda ũgĩthiĩ na ngari no ũingĩre mũgithi ha mũrorongo. Oya. Wahĩtũka harĩa hetagwo Athiriba. No ũtonye mwena wa ũmotho kilomita between 15 and 20 wĩ mũgũnda. Kũndũ kwega. Tirĩ drainage. Mũgũnda nĩ wĩigĩte. 50 by 100. No wake. Nĩguo. Kana wendere ũige wetererie. Nĩguo. Na ũngĩenda gwaka kũingĩra no gũthiĩ na mbere. Hatirĩ kĩndũ ũrabatara gwetherwo kũnene. Na ũndũ ũrĩa mwega no gũka wabici citũ. Ũheo ũhoro makĩria. Okay. Yeah. Nĩguo. Namba nĩyo ũramũhe. Nĩguo. 0745 950 930. Woka wabici Kiambu Road pale Ridgeways. Ũingĩre kwa Iman Gardens. No kwĩhoteithĩka ũgũteithĩka harĩa Ranfield Arcade. Ridgeways kũringana na kanitha wa Catholic. Nĩguo. Githĩ tũtikĩrĩ hau? Twĩ hau na namba ya thimũ o rĩngĩ nĩ 0745 950 930 kana 0719 182 682. Ndiũĩ kana chairman Francis Walanet arathirire, he is very interested. Mena mũndũ ũgwĩtwo Njaũ wa Green Sport kũrĩa USA. Na Monica nĩ njũĩ no akuoya tũigana ũna. Na ciko wa ngui. Na ciko ũcio ti ciko wa ngui? Ĩĩ, he ciko wa ngui. Nĩwe wendagĩria Alvin ngui. Oh, etagwo rĩu ciko wa Ĩĩ, wa ngui. Ngui. Tondũ ndutaga biacara ya ngui, arĩaga ngui, araraga ngui, Ngui, athomithagia na ngui. ngui, everything. Anyuaga Anyuaga ngui. Ngui, ehumbaga Ehumbaga ngui. Ĩĩ. Ciana ciake ithomaga ngui. Ngui. Rĩu ĩtagwo ciko wa Wa ngui. ngui. Nake naugire nĩ arenda. Na Apostle Gigi. Nĩ andũ several. Andũ nĩ mokĩte mũno. And we are moving on well. Na mũndũ nĩ etharĩre kĩndũ. Nairobi nĩ yathirire. Rĩu tũrathiĩ tũthiĩte kũrĩa kũroneka indo. It's true. Na rĩu nĩkĩo tũrakena tondũ gũkũ kwarĩ gwa gĩkũyũ nĩ gwathirire, tũgathiĩ gwa thoni aitũ, ikamba na Maathai, tondũ nĩ andũ aitũ. Rĩu tũgagĩtwarana hamwe. Kabisa. Ĩni. Ona kũrĩ Nakuru County kwĩna ingĩ cia 50 by 100 400,000. Ithanga, Machakos County, 50 by 100 300,000. Ririkana ũraigĩrĩra 100,000, 100,000, and the balance ũgaclear na mĩeri 6. Wĩhĩkahĩke nĩgetha wĩgwatĩre broti yaku kwa JJ Land Merchants Limited, a vision for your life. Inyuĩ na inyuĩ mwĩ live on Facebook, mwĩ live thĩinĩ wa YouTube channel Gĩthima TV official page, nĩ ya Bishop Dr. JJ Gĩtai, page yakwa kĩũmbe Betty wa Macharia. Nĩ ngũthoma ndũmĩrĩri cianyu thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ, no mbere ndaya twamũkĩre ndũmĩrĩri cia wonjoria na ndagĩtarĩ Kamau Walanet nĩ makũgeithia na rauga very saddened by demise ya yule Reverend Mugambi PCA who died together with his wife jana. Wapi Ile iko? Accident ilifanyika pale eka 5. Haya. Wayakiwe kũrĩ na accident Waiwaira involving lorry na 8 cars. So sad to lose such young family. Nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, Oh God, Reverend Mugambi Topaz and the Driving family. College twĩ mũhari wa mbere kũgeria kwarĩria matereba nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia cautions na kũrora area iria ngari ĩtagĩrwo gũkorwo ĩgĩteng'era, na kũrora area iria ũramenya ndereba iria ingĩ no ikorwo cirĩ unconscious. Na he handũ hetagwo black, he black corner thĩinĩ wa driving. Ngari yaku ũrĩa ĩigana kuma harĩa mbere nginya haha thutha, he handũ ũtangĩona nginya na gĩcicio, na most drivers matihotaga kũmanuthwa ngari ĩ hau. Nĩkĩo tũrutanagĩria mũno nĩgetha accident icio ikorĩrwo, tondũ ta rĩu ũkoragwo ĩ ngari nene ĩ rori, no hena dark corner ĩ haha between we na magũrũ marĩa ma thutha, na nĩ ĩgũthiĩ gũtanĩte kũmenya he gakari kanini ke haha, rĩu gũgatindĩka gĩthaka. Rĩu iria ciuma thutha nacio nĩ cianjia kũhũrana. Wa mbere, mathĩna maya mothe matiumanaga na Ngai, ĩtagwo human error. Either ngari ndĩrarorwo wega, ndĩrĩ breki iria ciagĩrĩire, mũthigari ũrĩa ũkũhĩtũkĩtwo nĩyo nĩ ahakirwo. Ndereba ti Ndereba ti qualified. qualified, ona ndaratwara ngari ya kĩrathi kĩu, na ndereba ũcio nĩ mũrĩu. Na ndereba nĩ anĩirwo ngari nĩ ithe arĩkia thukuru, na ithe ndendire kũmenya akinyia ha ũhoti wa gũtwarithia ngari. Nĩkĩo tũmetaga o kaingĩ moke Topaz, Topaz Driving tũmabundithie School. nĩgetha maũndũ maya manyihanyihe bara citũ. Otherwise gũkĩgita ti guoya. Poleni sana kũrĩ arĩa makoretwo nĩ ũhoro ũcio, no nĩ kũrĩ makoragia angĩ matauma makorwo, tondũ ũngĩgĩthiĩ bara rĩ, wĩragwo menye no wĩ mũtwe mwega, arĩa angĩ othe nĩ agũrũki. Rĩu ũkĩmenyaga no ũkorwo wĩ mwega, aya angĩ nĩ ũru magĩkũrage. So poleni. Na Ngai no mwega. Pole kũrĩ family ĩyo. Rĩu Thank rĩ. you muno, ndagĩtarĩ Kamau wa Lanet. Na no wega tũthi na mbere kũmaririkania Topaz Driving School and Computer College, of course makĩrĩ na mawabici kũndũ gũtiganĩte. Head office arĩ Ruiru Town, Avenue House, nĩ opposite KCB Bank. Yeah, Oh, kũrigania. yes, kũrigania na KCB Bank. Na me kũndũ gũtiganĩte Nairobi. Nĩ ndĩronire mwĩna branch harĩa taũni. Nyũmba njerũ ĩrakirwo ĩretwo Platinum Plaza, Platinum House, opposite Imenti, na kũndũ gũtigarĩte Kasarani, Kayole, Gĩthurai, Kawa West, all over nginya Limuru. Nginya Limuru, nginya Thika, nginya Girigiri, nginya Naikuru, nginya Nyahururu. Yeah, tuko popote. Watching you from Tel Aviv, Israel. Captain Ben ekũrĩa Israel, my good friend. Thank you, thank Nakũgeithia. you, thank you. Na usalimie Tel Aviv yote. Tumefurahi. So ngũkwĩraga tũtanakinya kũgethio nĩ andũ acio arũmĩrĩri aitũ atĩ nĩ raithi mũno kũingĩra cult. Na reke ngũthomithio kaũndũ kanini, ndagĩka nini mũno. Cult ĩingĩragwo through njĩra ithano. A, the marriage, mũtumia no akũingĩrie kana mũthuri no akũingĩrie. Na hakoragwo hagĩtangetwo mwana. Thĩ ĩrĩa nene ya cult nĩ mwana, tondũ aga gũkua akĩrutwo igongona nĩ orĩra. Nĩ twana tũingĩ mũno tũkuĩte nĩ ũndũ wa kwaga gũthecwo njanjo iria ciagĩrĩire mwana wa ihinda rĩna gũkorwo agĩthecwo. Na cult yoka kũ replace system. Rĩrĩa tũkuoya mĩhĩtwa tũkĩhĩta, ndiũĩ kana kanitha ũrĩa ũgakwĩhĩtithia nĩ ũrĩ procedure icio. But when we are swearing or take, or assuming the office of the bishop, mwĩhĩtwa ũrĩa tugaga nĩ atĩ I, Bishop JJ Gitahi wa Dorokasi, in full realization of her calling, I do solemnly swear atĩ nĩ ngũkorwo ndĩ mwĩhokeku harĩ rĩtana rĩrĩ na harĩ thirikari. Na thiĩ tiga nĩ gũgĩkinya handũ ũgakorwo no nginya warie ta Isaya kana Elija rĩ, tũrĩ a thirikari ĩrĩa ĩraikara gĩtĩ. Na nĩyo tũrutaga wĩra nayo. But we are not feared or pushed not to tell the king when she is naked. Ĩtiguo? But rĩrĩa wona ndini ina maũndũ ireka ĩhithĩte thirikari na gũkahinganio na kwĩ magongona marathiĩ na mbere na gũkubĩkanie, gũtirĩ access na gũtirĩ ũndũ ũrekwo open ta ũhiki, kĩamũro gĩa ciana, kĩamũro gĩa atungatĩri, we no nguo wonaga mũndũ ahumbwo ndũme, yani wĩ kũu no ndũĩ anything. Ciana cia andũ acio nĩ ikoragwo itargeted, na mũno mũno ciana cia andũ acio, tondũ ndanona nginya na gũkũ Rĩmuru irĩtwo nĩ ndaa, ũkauga mũndũ uga atĩ Ngai auga ciake itigũthiĩ thukuru, roho kuma na igũrũ na akauga Musa ndathomire. And yes, nĩ kweli Musa ndagĩthomire, but same thing changed, makauga Jesu ndathomire, but others were learned. Paulo arĩ wakiri na augire athomeire kĩrathi kĩa Gamalieli. Musa athomeire Egypt, agĩthoma watho wothe wa bũrũri ũcio, nĩkĩo ahotire Na nyũmba ya Farao. Athomire kwa Farao, agĩthoma watho wa Misiri, ũgĩ wothe wa Misiri, tondũ Misiri ũgĩ wayo wothe warĩ wa majuju, marĩ andũ aithitũ. Agĩthoma ũhoro ũcio wothe, nĩkĩo agĩcoka kuo akorirwo na ũhoti wa kũmenya atĩ amarekia nyoka no yake ĩrĩa nĩ athomete. Paulo nĩ agĩthomete, he was a lawyer. Amwe Peter makĩrĩ athomi a biacara, marĩ ahũri a biacara. Nao nĩ ũkora mũndũ auga atĩ Musa ndathomire, na agambe hisa na agambe kĩũndũ kĩngĩ gĩthauti kĩho, auge Debora ndathomire, ciana ciake igũikara mũciĩ. System ĩrĩa ĩho rĩ, ciana ciaku itigatuĩka anabii, we nĩ ũgũkĩrĩra arĩa ũkũhota kũhenia, na ciana nĩ ikũrĩa na inyuĩ. No rĩrĩa mũciari agakorwo atarĩ ho, ciana ici ciĩtũrie rĩ, they will not be able to do what you did for your survival. Koguo ĩyo nĩ mĩkora generally, na nĩ nyonete magĩtuĩka mĩkora, na nĩ ndionete amwe twanahonokie tũrĩ anake, tũkameruta itambaya na tũkamenja njuĩrĩ, magathiĩ gũkũragĩria njuĩrĩ mũndũ ona kũu taũni agetha wĩ house girl, ũgĩcoka ũkona ũngĩ nĩ agĩcoka ngumbarũ. Na nĩkĩo ngenaga mũno nĩ mũndũ wĩtagwo Teacher Samuel wĩ thukuru wĩtagwo Second Chance haha Kahawa West. Nĩ andeithirie mũno hĩndĩ ĩmwe, na nĩ andeithĩirie andũ aingĩ mũno. Mũndũ wagereirio njĩra akĩhonokithio, agĩkĩgirio gũthoma, kana aciari makĩhonoka, agĩthiĩ ngwatanĩro mweri mũgima, chance ya gũthomithia ciana ĩkĩũra. Nĩkĩo ngwĩraga extremism, na nĩho niĩ mamenagĩra, tondũ niĩ ona hihinywo ritho rĩtũrĩke, kaba rĩtũrĩke, no extremism ndikaingĩra. I'll never be an extreme in anything, in anything, wendo-inĩ, wĩra-inĩ, kĩ-inĩ, ũhonokio-inĩ, ũhunjia-inĩ. I cannot be. Once you become an extremist, no form nginya kĩkosi gĩa kũragana. Hau nĩho igua nĩ form gĩkosi ta Al-Shabaab, no he kosi kĩform ta Qaeda, no he kĩnyamũ ta mũngĩkĩ, na ikundi nyingĩ cianakorwo gũkũ thĩ. Nĩ tondũ to Kenya kwana kũrĩ ikundi ta icio, they are all over. But it's when people get extreme, ona kũrakara-inĩ, ũguo ũrona andũ makĩthiĩ kũmomora bara, nĩ harĩa kinyio nginya ngoro ciao ikabomu itu rĩa gwĩka ũru. When you get to the extreme, you can do any damage. So one try to control the far you can go in any faith. Far better protect your family from getting to a cult. A cult can finish a family. Muthuri na mutumia matigithanagia nĩ cult. Tondũ mũhunjia nĩ gũka nĩ mũkagua arenda. Akora Ngai auga. Ngai auga ũcio ti mũtumia waku. Ngai auga ũguo tu arĩ mũtumia waku. Na no akorwo no tondũ mũkomanĩtie he igongona rĩrabatara kũhoywo. Na rĩkũhoywo mweri ũmwe mũtegũkomania na mũtekuonana nginya mũtherio. No mũtumia ũyũ rĩ arĩikaraga kanitha-inĩ kĩnyamũ gĩakagwo nĩ ta kĩrĩa gĩetagwo garũ tene. Rĩu magagĩkobia, magakobia our brother Korino. Ũrĩa Korino makaga garũ yaikaragwo nĩ athuri arĩa atheru a kĩgongona. Rĩu anyamũ mau nĩ makagwo gwa cult. Copycat. Rĩu gakĩrwo kũu nĩ kũgĩikara mũtumia ũcio nĩgetha ahoerwo mĩario Ĩtatũ. nĩgetha igũrũ riuge kana ũrĩa nĩwe mũrũme. Ehe. Hĩndĩ ĩno ekuo gakorwo arĩ irio cia mchunga, egũkorwo rwĩga rwa mchunga, kabamĩrĩ kau nĩ gathira. Athira. Boy ĩngĩ nĩanyitithanirio hiki, angĩakĩona mũhiki nĩ athakara mũno, yarĩkia kũmanja nĩ ĩkiuga na Ngai auga he maũndũ mũtumia arabatara kũbundithio thutha wa thikũ 3 nĩ agoka. Ta imagine mũhikania, tondũ ngwĩrire etĩkia nĩ etĩkia mũno, kana njuge believers are more faithful than teachers. Akristiano ona matũrũmĩrĩire nĩ faithful gũtũkĩra. Tũngĩmera rorai na gũkũ Mũgarũra. ũkũmona rũrai maru, they Mũgatũria. just do. Na nĩkĩo mwathani augire inyuĩ inyuĩ nĩ tũkonana. Nĩwona mũthuri ũcio kira kĩingĩra kanitha agĩkora hekarũ yake, harĩa nĩ ndutura irendio, harĩa nĩ ngware, harĩa hena mbũkũ, harĩa hena tũmatumbĩ twa ngũrwe, ũngĩ ena tũkuru, ũngĩ nĩguo he mũthũngũ ũroka kuoya ciĩmbu, yani o mũndũ ena kĩrĩa arendia na tũkwĩrũ. Mwathani aroga akĩrigwo kana ĩno nĩ nyũmba ya baba. Akĩguthũkĩra nyahunyu, ahũraga mũndũ nyahunyu kanitha. Na nĩũĩ andũ acio a thoko cash box nĩ haha rungu rwa ikũnia, matirĩ cash box, wendia rĩ aikagia haha rungu rwa ikũnia, agacokia ikũnia. Koguo rĩrĩa mwathani agũthaga rĩ, mũtumia ũrĩa ũkĩrega nĩgetha we kĩrĩa kũhithĩte rĩ, akainamĩrĩra wega, akaigua nyahunyu ĩngĩkwa agathonga ĩũkĩinamĩrĩra kuoya cinji haha. Woe wega. Ndwaiga wega. Nĩguo. Nyahunyu hua ũgathonga ndutura icio, agĩcinyita agĩcirekereria, akĩhũrithania matumbĩ ma indo marĩa endagia, na akĩmera nyũmba ya baba mũtingĩmĩtua ngurunga ya tunyani. Rĩu thaa ici it has become a house of robbers in the name of Jesus. We have become robbers in suits, robbers in collars. Harĩa ũkũrumio ĩ thutha wa gĩthomo gĩkĩ, na harĩa ũkũrumio I am saying we are, we I am saying we are robbers in the church. We have lied to them. We have misled them. We have told them what is not true. We have diverted them. Ngai ũrĩa mateaga indo, Ngai ũrĩa marutagĩra maruta, magakorwo purpose ya kũruta na ũma wa kũruta tiguo. There is an hidden intention rather than kĩu waruta nĩ gĩa ciara. Did it help you? Did it gain? Koguo ũmenyage ũkĩingĩra, how protected is your children, how protected is your family. There is gayism and all this perversion. Perversion, sexual perversion. Kwĩna kanitha ina maũndũ mau, teaching it openly. Koguo mũndũ ũngĩnjũria ũrĩa ndĩrauga nĩ mũndũ wĩna thĩna wa mathĩna maya, no akorwo nĩ mũndũ mũhoi Ngai nama na mũndũ ũheanaga ndũmĩrĩri ya Ngai ũrĩa ĩrĩ, atĩ umai nyũmba ĩno, tondũ mwene hika ciana kuja nĩ augĩte kaingĩ nĩ aroka na agacokera o ũguo, na korwo kũrĩ andũ tũkona ruo mama ti inyuĩ cirika ta ithuĩ athĩnjĩri, ithuĩ arĩithi, tondũ ũkambĩrĩria na ithuĩ nĩkĩ ũrarĩithia gũkũ. Ĩĩ, kwanja ũkorwo ũkĩaria ũrĩa nĩkĩo kugaga nĩkĩo unasema nini, ithuĩ nĩ tũkamba kwambũrwo na rĩu niĩ nĩ ngwĩra arĩa othe matongoretie andũ, akorwo andũ makũrũmĩrĩire Kamere, kamere na nĩ media. wĩti kanitha wĩnaguo, you are there for your own gain. You can just change. Ona ũngĩgĩthiĩ kũrĩma, ona ũngĩgĩthiĩ gwĩka ũndũ githĩ rĩu niĩ ndirendia mĩgũnda, you can do something else. Ningĩ ũhoro ũcio wa kũrũmia atĩ no nginya ũkorwo ũgĩka ũndũ ũmwe rĩ, is another way ya gũtũma ũtuĩke mũitũ. Na nĩ ndĩrakũrire mũthenya ũngĩ haha, most of the pastors who don't work, ndĩrĩ na pastor ũmwe ũkoragwo Now, London. are you telling them to leave, full time ministry? Gũtirĩ kĩndũ ta full time ministry. What do you mean? Who is being full timed? Who are you full timing? Come on. Yeah, that is cunningness. You full time ministry, you yourself, you can be full time, but who are you full timing? If I am available full time na wewe available full time, no gateithio ũngĩ tushinde hapa sisi sote. Nani atatoa sadaka? Nani atatoa mijengo? Nani atapea mwingine food? Wewe hata kama utakuwa full time, kuwa full time huko na warehe, tondu na tungatiri tene maikaraga kuu na wandu aya makarehaga indo. No rĩu thikũ ici rĩ, Nigetha rĩrĩ Nĩ mararehe. ĩ nyũmba ya Ngai ndĩkagĩa ng'aragu. Nĩkĩo twatũire kanitha, athĩnjĩri a Ngai matũire kanitha, na inyuĩ mũkareha maruta ma njino, ma hako, ma gũtherio, mũkarehe icunjĩ cia 10 nĩgetha ĩrĩo nginya nĩ aini arĩa mainaga kuo, na nyũmba ya Ngai ndĩkagĩa ng'aragu. Na hangĩgera mũndũ mũhũtu kana mũremavu kana mũtumia wĩna thĩna, nĩ arutagĩrwo ikũmbĩ rĩu akaheo gĩa kũrĩa. Thaa ici cia kũrehe gũtirĩ. Ũngĩikara hau ndũrĩ kĩndũ kĩngĩ ũgwĩka waga kũruta wĩra. Andũ matirĩ na mbeca, matirĩ na ũhoti uge ũguo gũcũga na gĩtĩ ma no ũrĩra andũ marehe mbegũ ya 310 kana na 780. Nĩ waingĩra ũguo, waingĩra category atĩ ndũrĩ kabiacara, ona ti kaba ũkĩige kanyũthi. Ĩ kana ũkĩige ka milk bar. Gakuonagĩre ngiri hwainĩ ya thigara, sorry, ya iria. Akorwo ndũkĩnyuaga thigara. What do you mean to full time ministry? Kana empire your wife. Your wife akĩrĩkia ũũ, angĩkorwo nĩ araruta wĩra nĩwe arakũfund. Na arĩa nini marakĩhota gũkũ. Kana kaũndũ wandĩkĩte andũ. Kana kaũndũ wandĩkĩte andũ. Anything to do with the full time ministry is the mother of laziness and sluggardness and the mother of all the evil we are seeing today. Ndũrabucia. I sing openly on the camera. Niĩ ngoretwo mĩjengo-inĩ ndĩmũhunjia, ngĩakaga na moko makwa. Ti ndĩbundi, ndĩmũhunjia. I have never asked Mweni, my PN secretary, how long I stay in the office. I cannot. Ningĩ inyuĩ rĩ, ndĩramwĩtĩkĩria mũke mũtinde kanitha mũkĩhoya mũgĩka atĩa? Who said so? Ngai uga arutire wĩra mũthenya ĩtandatũ wa mũgwanja akĩhurũka. Inyuĩ mũrokaga kanitha mahoya from Monday to Monday. Ni nini hii mnaombewa? You will easily get into cult. Mũgathomithia ciana rĩ? Mũgathomithia ciana rĩ? Ũkahe ng'ombe ciaku maĩ rĩ? Ũkamenya nĩ ũrĩ bunda ndwaru rĩ? Ũkamenya ngũkũ ũkwenda gũkomereria rĩ? Ukamenya murume gwe murakaruka ne muhutu ri, ukamenya mukague gikwenda na gitegukwenda ri. Kanitha 24 hours, Sunday to Sunday ati uthiogo gucenjio gacoka na nduri kindu kainu mahuduma. Ciana icio igacoka ni undu no waga bithi ukairwo Ngai auga itigathome ona cio irehwo kuu. Ni uraigua ati ni cibu na DC marathi gutua manyumba mau uguo kwa ruto ma families. Finally arikie kumenya ni amuhenia akamwira maundu mana mothe mwirirwo ni Bible ni mama no ti ma guku. Na nikio ndirakuria Christianity ũngĩthaka nayo nĩ ĩgũtonyio ũgwati-inĩ mũnene mũno. If you don't understand this book properly, you can get somewhere. Tondũ nĩ tũteng'eraga gwĩta mũndũ Ngai. The letter killeth. The letter killeth. Ta rĩu rĩ, ithuĩ nĩ tũteng'eraga gwĩta mũndũ Ngai. Ta rĩu ũngĩthoma Acts chapter what? Ta ndorera Acts chapter 12. Nĩ kaũndũ ũngĩigua kangĩkũmakia. Gũkũ no kaũndũ kanini tu warie. Betina ũranindi off ya mũthenya ũmwe. Can I tell you something? Yes. No, nakonjia kanitha. Urabatara favor ya muthenya umwe uga kaundu radio-inĩ kana TV-inĩ. Kau tu gatuĩke karaini uhingũre kanitha ũcio no ũkorwo na arũmĩrĩri ta ngiri thate. Urabatara favor tu ya muthenya umwe uhutie ndigiri ĩmwe tu yarie. You start a big ministry. No rora andũ atene atĩ bunda ĩraria na ndangĩanjia huduma. Rũĩ rũkahingũka na ndangĩanjia huduma. Korwo nĩ ũmũthĩ mũndũ ahutie maĩ ũguo maĩ mũke. Angĩambĩrĩria rũa rwĩtagwo River Cutting Ministries International. Rehei njũĩ cianyu na nĩ igarengwo nĩ ikomithio. Mboyo yahutirie yarĩirie bunda. Kanitha ũngĩ ndĩraiguire ũretwo The Hammer That Crucified Jesus Christ Ministry. Nginya Hurubaro, gũkĩrĩ nginya Hurubaro of Christ. Hurubaro. Andũ mũrata witũ na nĩ tũmwendete ũrĩa mũkũrinũ Bottom Up International Ministry. Maũndũ nĩ maingĩ, maũndũ nĩ maingĩ, ndũngĩmenya mĩtano nĩ mĩingĩ, nĩguo kwĩragwo kwĩ mĩtano mĩingĩ ya andũ na ya caitani. Ta thikĩrĩria ngwĩre. Cult rĩ yambagĩrĩria kaũndũ-inĩ kamwe. Musa Baramu arĩrio nĩ bunda. Ũcio hau haiki harĩ haiganu kwanjia huduma. Angĩagĩtongire nĩ kaũndũ kau tu. Na nĩ angĩatongire tiga ũguo fame nene mũno. No ndũrĩ kũndũ wathiĩ tondũ this one will just expire. Number 2 nĩ kĩama kĩa mũthenya ũmwe. Itirĩ ciaria rĩngĩ nacio ira haha warubaga na rĩmuru. Ona mami ndĩroka thĩ arĩ ithatũ. Ona ndĩranjĩrĩgĩte hau mũciĩ citianjarĩirie. Ngĩgeria kũmĩra talk nena nongea na mimi ndiaririe. Ngĩciĩtĩra ndagĩtarĩ ngĩrwo ina pneumonia. Okay. Gĩkiuga gĩthondekwo. Rĩu nĩwana nĩu kĩama kĩa mũthenya ũmwe nĩ ndakwĩrire niĩ nĩ twahoire mũndũ tũrĩ aingĩ tondũ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo unity. Faith, unity ya faith by relationship. Nĩ faith by relationship. A miracle by relationship. Tukigirira moko mundu uguo turiana akihona. Na akihona biũ na arĩ na mũrimũ mũru. Mũru biũ mũrimũ ũraganaga. Ũhĩnjagia mũndũ ĩ. Okay. Na akihona biũ na akihona na nĩ atũraga muoyo. No twĩkaire Ngai tũrĩana. Na niĩ tondũ nĩ ndarĩ most senior in the group. Ngĩgaya glory. Ngiuga na ko tuma nao. Nĩ niĩ mũnene mũno hau. Koguo no nginya ngorwo nĩ niĩ ndahũthĩka. Na tondũ ndiarĩ mũrute maũndũ maya ndĩrarutana, ti ahunjia ingĩabundithie ũũ. Nĩguo. Na ti ingĩa mentored ũũ. Na niĩ no njage kũhunjia rĩngĩ. I just mentor these young men who are coming up. For them not to mess up. Nĩgetha wĩre mũndũ kwambata ikinya rĩmwe, tiga kwamba gwĩkĩra rwĩmbo. Aca, amba wambate merĩ. Kũgĩa mbeca raundi ya mbere, amba ũtige kwaria. Amba menye language ya mbia nigetha ikwire muthuri ni gũtũrokire no tuthiaga nigetha ũcio uri mũngĩtua gũthiĩ mũrora ya njirũ ĩ kana mũroraga ya ikamba nigetha igathiĩ ũkamenya kũrĩa gũcikinye Gũcikinyĩra. tondũ nĩ ithiaga. Okay. Ndũkanetĩe na wĩgambe na raundi ya mbere ya mbia. Okay. Aca mũndũme nĩ wa mĩrũrũngano ta mũgwanja, mĩrurumo ta mũgwanja, ũgatuĩka nĩ cianyita moko. Nao ngĩanjia mĩcemanio, ngĩruta poster niĩ, ngĩandĩka "Mighty Man of God", ngĩiyũria crowd ya Bon K. Kuku kumbe maiti no ti hĩndĩ yambĩrĩria. Eh, that was back 1998. Ati "Mighty Man of Eh, God". Ngĩcoka ngĩcapture crusade ya Bon K ya Uhuru Park, crowd ĩyo yothe ngĩkĩra thutha wakwa. Waku. Ngĩkĩrwo kĩbica gĩakwa nyitĩte Bible rĩu ũũ ndĩ gatagatĩ ga crowd, na nĩ poster nene. Haha thĩ ngĩandĩka, "Bring the sick, bring the lame, bring the dumb." The lame will walk. Ah. The deaf, Dumb, the deaf will hear. Oi. Na The ngonania sick will be healed. Ĩ, na ngonania mĩtĩ ĩno ya kũrũga ya walking sticks cia mũndũ ena thĩna wa magũrũ. Reke ngwĩre, crusade nĩ ndakĩhunjirie. Kũu. Reke njage kũgweta nĩ Okay. kũ, no nĩ ndĩkwĩra we, no kũrĩa ndaikaragwo na rĩu itekwĩra nĩ kũrĩ. Ngĩhũra kona na ndĩna hunjĩte tũhũstĩte, ndauma nyũmba gwakwa handũ karĩ kanyũmba ka mabati mĩena na igũrũ kahanaga tarĩ thuti, tondũ igũrũ nĩ mabati na thĩ nĩ mabati. Thĩ ti Ĩyo thuti. Nĩ thuti. Ngĩtua kuma rĩ, gatuka ga kioski ke mũtumia hau harĩa twagũraga mũtu, kuoya tũ greens, itũngũrũ. Ndarĩ na thirĩ wa thũkũma na tũtũngũrũ ndoete, na nĩ garĩ gathirĩ gaikaru na "Mighty Man of God". Ĩ, na post ĩmwe ĩ hake rĩu anyanĩrĩire twĩna hunji ya ageni, akĩnja, "We maite mani, ndũkĩambe ũrehe thũkũma ciakwa, ũcoke ũkariũkanie ũkĩoranagia." Huyu alichoma. Ah, reke Choma. njonoke. Mũhunjia ĩmwe wetagwo Pipi rĩ, nĩ wacokire mũhuko. Pipi Ngure? Aca. Okay. Ũngĩ. Agĩtonya mũhuko akĩndĩhĩra. Ngĩũrwo nĩ hinya mũno. Ona ndathi crusade ndiahunjirie thikũ ta 2. No nĩ ndanagĩrĩra ngauga, rehe icio nje. Kwanja ndoragia daring, mwagĩte o mũndũ mũkuũ. Why? Area ĩno yothe ndĩrĩ mũndũ mũkuũ. Ta ka video kangĩra nĩ ngũgũtũmĩra. Eh. I posted on my wall on my Facebook ka mũndũ rauga, "Rehei nyondo." Ĩ, nĩ ga kahinda. Ĩ. Ngũkĩriũkio ũyũ nĩkĩ mũretigĩra nĩ mũndũ bani. Ĩ. Ngwĩciria narĩ arĩ rĩrĩ no mũndũ rĩu warĩ wĩ kĩrika kĩu twarĩ na nĩ raithi mũno ũngĩaga kũmentwo, you can start a cult. Do you mean andũ matiriũkaga thikũ ici? Eh? Andũ matiriũkaga, akuũ matiriũkaga? Ah, hapana. Matingĩhoerwo mariũke? Maũndũ marĩa wakuma wakua marĩa ũkoragwo wĩkĩtwo ũgĩgakinya kũrehwo hau mũciĩ rĩ, nĩ maingĩ mũno mahĩtanĩte na kũriũka. Ĩ, kũriũkia nĩ process nene mũno. Nĩ koragwo gũtukanĩte maũndũ mangĩ maingĩ mũno. Ningĩ kĩrĩa gĩtũmaga andũ makue, there must be the cause of death. You must know the cause of death, whether kũriũka nĩ arising. Haya, tũthiĩ na mbere na rũgano rwaku. Now mũthenya wa Friday ngĩũria, gũtirĩ mũndũ mũkuũ, gũtirĩ mũndũ ũrarehe. Sunday rĩ, ndĩ njukua igũrũ na ndĩ njukua ciakora indahitwokaga na mathirebu, ngĩigua ndahutio haha kũgũrũ, na nĩ hĩndĩ praise team ĩra worship nĩgetha andũ moke a altar call. "Kujeni wale wakubali Yesu." Andũ maraumĩrire, crusade nĩ nene rĩu, andũ marauma, "Wape njia hapo, wape njia hapo." Ngĩigua ndahutio haha, ngĩtigara mũkarimani wakwa athi na mbere gwĩtana na arĩ o pastor. Ngĩinamĩrĩra, makĩnjĩka ũguo nyume, ngiuma thĩ wa njukua, makĩnjĩra, "Nĩ twakena mũno to twageria gũteng'era kuma Nairobi tũtigakore mũcemanio wĩ mũthiru, to twahũrĩrwo thimũ kĩndũ 5 atĩ mami nĩ ahurũka. Twaririkana nĩ koretwo ũgĩtia mũndũ mũkuũ mũno, rĩu twateng'era nĩgetha tũmenye Tũgũkorerere. Ĩ, tũgũkorerere. Rĩu tũrenda ũtwĩre tũmũrehe haha ĩ Kana nĩ kana we ũgũka. ũgũka mũciĩ." Ndethukio ũguo rĩ, Gwĩka ithabu rĩ. Ngĩmera, "Ah, reke njũke mũciĩ, ke njũke mũciĩ, keindĩkĩra njũke mũciĩ. Ithe ndwĩ gwitũ ĩ, ithi thiagai nĩkuo ndĩroka." Ndakwĩra ndaumire njukua nao magĩthiĩ ũguo, ngiuma njukua gĩthomo kĩaninwo nĩ mapasta mangĩ o crowd-inĩ ĩyo, ngĩtuĩkĩria ngĩthiĩ stage. Kwarĩ mbathi ciĩtagwo Kenya Bus, ciarĩ mĩrango ĩrĩ, harĩa mbere na harĩa thutha, na tondũ ciarĩ theri mũingĩ mũno rĩ, ndaingĩrire ngĩhumbĩrwo ũguo na igoti yakũra yehera stage ĩyo rĩ, ngĩikara thĩ. Nĩ ndaikari ihinda inene mũno twĩkonana na andũ acio. I started understanding the foolishness between declaration, faith, and what you are, faith is able to do. Number two, how are you mentored to do that? So, nigetha gũtuĩke nĩ ũriũkanagia, you have to fake one. Rĩu wagĩrĩirwo fake ũmwe. Tũbange nawe ũke ũkue. Na woka twĩte ndagĩtarĩ, ndagĩtarĩ okorwo wa ndirũ. Oh. A confirm wĩ mũkuũ. Tũgĩcoke tũkĩgambe na tũhũre ngandarama na tũgĩkwĩra amka Na wake up. mazaye. Ĩĩ. Rĩu ũkĩre na wokĩra ũkĩona nĩ wĩ mũhũrĩku, no nginya ũkũũchwo for a week or so. Rĩu ngĩka ũguo, that happens in Nigeria, in South Africa. Twakĩonire South Africa. Ĩĩ, mũndũ no mũndũ Kwa ũcio kwa mũndũ tũtakũgweta. Ĩĩ, ũcio wa South Africa atũgũithirie okĩra rĩ, arĩire ngũkũ ng'ima e wika. Ndũngiuma gĩkuũ-inĩ mocarĩ biriji ũcoke ũhũre mũnyama mũhau mũgima. Wĩika. Ah, na waru. Ondire kũnda. Kũnda na araria nginya ndararia, no ritho aragarũra ta ayanu rema ayanu mathenge bandio ũrĩa warĩ gũkũ arĩaga ũguo. Rĩu hau andũ othe nĩmamenye maya nĩ maheni. Mũndũ mũkuũ ndangĩkorwo nginya ona boils ciake itingĩkorwo ikĩmove, nĩ aranindi gacũrũ oco gũkutwo thibitarĩ directly, ona kwamba ũkĩrora vitals ciake, no ti kũrutwo mocarĩ. Maũndũ mangĩ nĩ game, and that's how cults are formed. First of all, you scare people. Once you scare those follow you, wende guoya no mamakie. They take you like God. No anyita, and something will happen. Nao andũ acio mageragĩra njĩra icio rĩ, Ngai nĩ amaninaga. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 27, mũndũ ũgwĩtwo Nebukadineza nĩ mathumbũranire na mũno na Ngai, agĩtunywo gĩtĩ gĩake nĩ ũndũ nĩ oire ikombe cia kanitha. Ena hiki makĩnyuĩra ndibei ya kanitha, ikombe cia kanitha Ikombe iria cia nyamũre. hekarũ. Ikombe cia hekarũ. Agĩcoka akĩhaica nyũmba igũrũ, akĩrora east na west na north na south, tondũ nĩwe wathaga mabũrũri ici metagwo 180 provinces. Provinces. Akiuga ĩ ndiathanaga kũndũ kũnene, ina kaĩ ũthamaki wakwa nĩ ũtũgĩrĩte, itakĩrora harĩa nginyĩte, akĩona aigana o ta nga. O ta Ngai. Iyo rĩu nĩ yatuĩka cult. Na no ũkorwo wĩ cult wĩ wiki, once you believe it's you. Na njĩtĩkie Bishop JJ, gũtirĩ mũndũ hana tani, no one can beat me, gũtirĩ kanitha ta wa priesthood. Ona ũkĩraga andũ aku mũtikanacere kanitha ingĩ, buru ĩngĩtana kesha mũtikathiĩ kũu. Mũtikathiĩ kũu. Ĩĩ, kũngĩ assembly yetana mũtigathiĩ kanitha icio. Wonaga magĩka atĩa? Ĩĩ, akorino mũtigathiĩ mũciĩ akorino, na he rwĩmbo tũinagĩrwo, mũtikananyue Maria njĩra-inĩ. Rũu nĩ rwa kũhũra kanitha ici ingĩ Maria njĩra-inĩ kũu kũngĩ, atĩ matigathiĩ. Why should you do that? Ndũrĩ kĩathi kwaigua ũndũ ũngĩ, ndũrĩ kĩathi gũkũigua ũndũ ũngĩ ũtamwerekanaga aiguaga no nyina ũrugaga wega. Nĩguo. But cult, njĩra ĩmwe ya kũmenya gũkũ tũrĩ nĩ cult, nĩ ũkĩigua mũhunjia wanyu arũgama hau amwĩre mũtigaciriki fellowship ya kanitha ũngĩ, ona kũ crusade ya Uhuru Park, akorwo nĩ ya mũndũ mũna, mũtigathiĩ crusade Mũtigathiĩ ĩyo. kũu. Hau ũkamenya he kĩndũ atarenda He kĩndũ mathiĩ kĩhithũku. maigue. Mahingũrwo. Ĩĩ, ta rĩu nona atumia arĩa akũrũ maigaga tũmwana tũ Ben 10. Tũ Ben 10. Ĩĩ, ka Ben 10 kau nĩ kagiragio gũcera na rika rĩake o getha tu Gatikahingũrwo. gatikahingũrwo, Gatigacanũrwo. gatigatũrwo. Ĩĩ, to gatũka nĩ karekia mũkũrũ ũrĩkũ. Mũkũrũ ũrĩa. Ĩ, rĩu nake mũndũ wothe wĩ mũndini kana mũtongoria wa religion, nĩ ka akorwo nĩ cultic, no nginya amenyerere akristiano ake, na akorwo nĩ aya a occult nĩ makĩrĩ miuma ti ũngĩgakiuga ũrĩa ma repercussion nĩyo ikamũrĩa. Akorwo nĩ sect nĩ kũragwo, so ũngĩkorwo member of sect ume kaũndũ kau ga tradition nĩ ũkũragwo kana ũkĩingatwo na kĩano. Ĩĩ, ũkĩingatwo na kĩano, ũkĩhuhwo, ũkĩeheranĩrio na andũ. Rĩu maũndũ maya mothe rĩ, mũndũ abatarĩte kwĩmenyerera mũno Nĩguo. na kũrora signs icio ciothe ndakwĩra. Nebukadineza egoca e harĩa igũrũ na akiuga ũrĩa akĩrĩ mũnene na ũthamaki wake ũgacĩrĩte rĩ, erirwo nĩ Ngai verse number 27 atĩ we ũthimĩtwo, ũgathimwo biũ, ũkoneka wĩ mũhũthũ gũkĩra tũhũ, atĩ you are wanting. Yani ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ĩno nĩ ratiri, haha nĩ mbakũri harĩa haigagĩrĩrwo nyama, haha nĩ harĩ ihiga rĩigagĩrĩrwo. Ĩ haha tiho haigagĩrĩrwo ihiga ũguo, mbakũri ndĩkĩrĩ haha ĩtiyo nene, nyama ĩikagia ha mbakũri-inĩ. Bakũri-inĩ thĩinĩ. Na rĩ ihiga haha Ĩni. cikanjia gũthimana. Ta imagine haha ha ihiga rĩ hakaga kũigwo kĩndũ, nyama ĩno haha arĩ rĩ, akoywo nĩ tũhũ. Yo ni tũhũ, yani aroywo igũrũ nĩ tũhũ. Nĩ tũhũ. Nĩ mũhũthũ gũkĩra tũhũ. Tũhũ. Ũcio gwĩtuaga ũguo. Na andũ arĩa manacema kwanjia cult Bible-inĩ nĩ andũ aingĩ mũno manahoithia andũ mĩhianano, kuma nginya arĩa mameririo hĩndĩ ya mathani magĩtũma Musa ahũrithie mathani thĩ. Kora na ndathani. Ĩĩ, akorete nĩ mahoithĩirie andũ mũhianano ti tondũ Musa nĩ aikara. Ngũkwĩra kaũndũ karĩa tũkũrĩkia nako. Nĩguo. Ũrĩa nyamũ icio cibomekaga, ndakwĩra kanitha-inĩ no yonekere. Nĩguo, na nĩ ũkũnjĩte hingũrie. Ĩĩ, nyitĩrĩra hau. Okay. Ndakwĩra marriage-inĩ no ĩthondekeke, no ĩrehe impact kuo, kanitha-inĩ nĩkuo rĩu tũrĩ. Na nĩ ndakũgwetera no yonekere through education. Ngai auga gũtigathomwo, nĩ arĩaragia na gĩthomo, na no ĩthũkie gĩthomo gĩa bũrũri na raithi mũno, tondũ no ithwithindũrwo nginya andũ ogĩ. Nonire wakiri wetagwo Magũ akĩtonya cult ĩyo, akauma mũciĩ agathiĩ kanine na ciana ciake gacite. It was in public domain. Oh, yeah. Twarĩ onawe memerekia-inĩ. Na cult ndĩrĩ itherũ, waingĩra ndĩtĩagĩra mũndũ maũthĩ. Ona wĩ mũhunjia, ona wĩ ona wĩ ndagĩtarĩ, ona wĩ ũ. Nonire ndagĩtarĩ na ikuru akĩũraga ciana ciake. Waingĩrwo nĩ kĩũndũ kĩu na gĩkũ obsess, what follows next is suicidal thought. Na nĩ mũndũ aingĩra maica very dangerous, maica very fragile. Ndũrĩ na decision yaku, nĩ yakũmĩkĩrwo nĩ anabii acio baba na mtumishi alisema, rũcinĩ wokĩra, Daddy alisema. Acha niende kwa mtumishi ndio nikapewe line. Ũgathiĩ ũgagĩeterera raini ĩkoima rĩngĩ, ĩgũkorwo mũrĩ aingĩ ta moro raini. Raini yaku ĩkauma the following day. Warara kũu, atinda kũu, ndũrĩte, ciana itirĩte, marokerwo Ngai auga mũkome nake, maragerwo hakwa maguta, ũcokerwo hakwa maroho nĩ arega. Kwĩ mangĩ marabatara gũtindĩkwo na thĩinĩ. Itindĩki no makĩrĩ onacio na thĩinĩ, ũrĩa ũratindĩkwo nawe nĩwe ũkĩrĩ naguo. Ũgĩkora nĩ ũtindĩkĩirwo maguta na matindĩkwo mũno. Tuonete i ũndũ mũno. Kũngeria. Ĩĩ, atwagaga gũciara tondũ maguta ma roho. Ũrabatara ũhakwo maguta, wahakwo ũguo, ũkĩhakwo Instrument cia wĩra no menacio. Ũkaigua atĩ atĩa Ngai atĩ nĩ marendwo thĩiniĩ. Awa na kaĩ nĩ ũndutithirie wĩra mũingĩ, ona ũguo no ngwĩka nĩwe wauga ti ũhoro, tondũ ndakiugire ngwathĩkagĩre nĩ wega. Akoya maguta, akwĩra rĩu nĩ ũkwĩigĩrĩra harĩa ũkĩrute nguo icio ĩ. He maguta warauga matindĩkwo. Ũgakĩhakwo, ũkũinũka wĩ mũtindĩkĩre maguta na ndũrĩ kĩndũ wona. Na nĩ ũgoka rĩngĩ atumia arĩa matigithanĩirio cult-inĩ na athuri ao, nginya kũhenio wĩna mũkingo, mũtigo ũkamũrĩrwo wa mũthuri waku na nĩ mũtumia woywo. So we have seen all this. Nĩkĩo ingĩenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ, it can have economical impact still, tondũ andũ aingĩ me cults, they don't work. Don't work. Their leaders nĩo they pest from them. Namba nene nĩ ũkora cult ĩyo ĩna acirika ta 600 kana 1,000, but none of them works. Kuna naendanga kazi. So that's an economical impact. Ũkora ciana nĩ ciagirwo Kana thukuru. makendia indo ciao. Yeah, ng'ũndũ, kana mendia indo what ciao. have you. Now kana nĩ matonya even in government, even politics that makes the government, there is an impact of cult there, tondũ arĩa mabirivĩte na cult nĩ etĩkĩtie gũthiĩ kũrutĩrwo magongona oke na mahinya ma nduma county kana wodi na thurwo mwĩte kũmenya mwĩkĩbunga maco, and you end up having a very, very evil leader. No mwadrivirwo nĩ cult. Kana cult ĩrĩa thomage korwo ina members aingĩ area ĩyo. So even in the leadership can be affected and be have an impact from the cult. Hena kĩũria kĩngĩ, na nĩ njũĩ andũ nĩ mareyũria kĩũria kĩu na thutha wa gũgũthikĩrĩria irathi icio maita tũthomete three times, andũ makeyũria maybe niĩ ndĩna a family member na kana ndĩna mũrata waingĩrire into cultism. Do you mean there is no way There is. ingĩhota gũteithia mũndũ ũcio? Tũngĩ ingĩka atĩa ngĩhena mũndũ arauga niĩ mami witũ, niĩ my son, niĩ my friend, what are we gonna do? No arĩrio na mũno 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 nĩ kũhoya tu, gũkaĩra Ngai wa igũrũ. Harĩa makoragwo makinyĩtio kũmagucia nĩ extreme, nĩ extreme. Nĩ ta harĩa ũiguaga ndaiva nĩ andaivire rũĩ, agĩthiĩ andaivu na kũu akĩnyitwo mũtwe nĩ mĩrita. Rĩu mũndũ ũcio kũmũruta na kũu ndakoragwo atĩ no kuha kũgũrũ mũguthe. Mũndũ ũingĩrĩte kũndũ kũu ataherithĩkĩra kuo, athire one nĩ gũthira arathira we oke a come running to manoka. Mũndũ akwĩrĩke ndarĩ na rori inya na rĩu ndirĩ. Rĩu rĩ, kĩrĩa kĩrabatara churches rĩ, the church should respond to this as a this movement as a class marespond. Na ũrĩa kanitha ĩngĩka nĩ kũrespond to cult movement na njĩra positive na calm one. Mambe ma understand history, toguo ndagũtarĩria, ma understand ũguo yumaga kũ, history yayo na gũkũ thutha, to nĩ nyingĩ, nĩ harĩ itangĩenda kũgweta. Ũigue 19 kĩna mbere ya before Christ kwarĩ ciarĩ kuo, after Christ ũngĩthoma nginya andũ metagwo the Judas mokĩte makeita mũhonokia mbere ya Jesu Kristo, manyitwo arutwo ake, anyitwo arutwo ake makĩhurunjũka. Nĩkĩo aiguire athuri makiuga akorwo ndũyũ wambĩrĩirio nĩ Ngai nĩ Ngai, tondũ ũrĩa tũranyitire haha maretagwo Theuda twanina mũnene wao rĩ, onao nĩ kũra marorire. No ũyũ ona twamba mwana nĩ mũnene wao rĩ, ano marahu. Koguo nĩ cianoka ikundi nyingĩ. Ona Jesu ambagwo tondũ nĩ kaga tarĩ gĩkundi kĩa anti government, tarĩ kĩjama fulani kĩa anti thirikari ya Roma. So they had to kill him. They didn't understand ũrathi ũrĩa warathĩtwo mbere ũmwĩgiĩ na, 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 na ũkario nĩ mabuku maingĩ, matabu mengi matakatifu yameongea kumhusu. Na the church should understand na metekere ihinda rĩrĩ tũrĩ ti rĩa kũhunjia injiri mũno, nĩ rĩa kũmĩdefend. Is a higher time to defend injiri after only understanding philosophical platforms iria mahũthagĩra, either nĩ philanthropic, either nĩ kũwini ciana, either nĩ kũwini atumia, either nĩ gũ sweet talk, either nĩ kũmahenia na ciama cia maheni, either nĩ kũmera Kristo nĩ aroneka tawa-inĩ, either nĩ kũmera Jesu nĩ aroka hwaĩ-inĩ, either nĩ kũmera tũkanyũka rũciũ. All these lies nĩgetha through evangelism atungatĩri na ahunjia mahote kũ prevent andũ aitũ not to indulge into this culture, na mahote ku understand Ngai ndarabatara gwethwo kũnene, Ngai ndarabatara kũhingĩrwo kũnene. Mwana waku okaga gakwĩra nengera kĩrĩa ndĩrenda, and surely you'll have to give it, tondũ nĩwe inya. Niĩ no nyende ũnjĩre thaa ici, Betty, kairĩtu karĩa gaku kehingĩte thikũ cigana nĩguo ũkongithie? Ona rimwe. Githĩ to kũgamba? Ona second. Githĩ to kũgamba? Githĩ ndiakonaga kinya ũgĩkongithĩria parking, ũkauma show ũgathiĩ ũkongithia? Tachoma. Nĩ kuonyesha wewe ni mama wa kazi. Wewe ndũngĩtuĩka cultic, wewe ni mtu anafanya kazi. Kweli kabisa. Mutumia ũrathiĩ nginya na mwana waku onga wĩra, agathima show, akongithia, agacoka show, huyu ni mtu ako serious. Tuma breki. Wathi wauma briki. Wengine hawawezi fanya hivyo, arenda kũhurũka mũciĩ, yani arũmĩrĩre njĩra cia nduma. Rĩu rĩ, no nginya arĩona thĩna. So the church should judge and evaluate cultic movement. Tũkorwo na data, andũ aya nĩ aigana, mĩhoere yao ĩrahoywo atĩa. Rĩu nĩ ũkũruta wĩra ũcio? Kanitha ũguo kanitha ũracokanĩrĩra rĩ, if the church will be one, kũringana commission ĩrathondekirwo nĩ thirikari rĩ ya kĩmakanitha rĩ, if they can be in agreement na ahunjia arĩa angĩ othe rĩ, na ona DCI rĩ, mena ũhoti wa kũ-investigate nĩkĩ mũrutanaga kanitha kwanyu. Ithuĩ twĩ TV-inĩ, nĩkĩ mũndũ ũcio akugaga, ona nini mathikĩrĩrie alikuwa anasema nini. They are able to see na maũndũ maya ndĩramera. If they are able to follow these 5 points, they understand history yao, they understand the philosophical platforms used, they prevent people from joining them, they judge and evaluate cultic movement for the purpose of evangelism and discipleship. Na kĩu nĩ gĩa kanitha. One, you get your people na mũmathomithie extremity nĩ kũrĩ Ngai, na Ngai ndarabatara wĩtemenge nĩguo muonane. Ngai ndarabatara wĩtemenge nĩguo rĩe. Augaga ũngĩgakaĩra rĩtwa rĩakwa nĩ ngakũigua. We ũthiĩ na mĩthiĩre mĩũru ũngĩkagarũrũka, nĩ ngakũigua na ngũhonerie tĩri. Ndũrabatara. Niĩ ndira against fasting, no niĩ nĩ njugaga hakwa, niĩ gũtirĩ mwana wakwa ndĩ ndakora ehingĩte nĩguo agũrĩrwo thuruari, ndĩ ndakora ehingĩte nĩgetha arĩhĩrwo bithi. Kwanja mokaga metĩtie, kwanja ũronyona Sunday nginya ndĩmehithaga. Kwanja wĩragwo wewe kumbuka leo ni Sunday. Kule Sunday ni nini? Pizza. Kama si tulinunua Sunday, kasema pana, ulisema utakuwa ukiruka one Sunday, hiyo ingine. Sasa hasa ni hii, hii si ya kuruka. Ti kũhoywo nĩ kwĩrwo na kesho nitaenda. Ti kũhoya rũtha, si ati naomba niende. Kesho nitaenda Kasarani, upange nipelekwe. Hatiri ngacoka ngoria kaĩ niĩ baba akĩrĩ mũru atĩa? Ati no nginya thiĩ mũtitũ thikũ bote nĩgetha twaranĩrie. No wanathiĩ we? Niĩ o maitũ. Ndũrathiĩ ngurunga? Aca. Ndagũrĩirio tene mũno, God is not a bushman. Ni fasting yakwa ndekire thikũ 3, tũrĩkanĩire kanitha wothe wĩhinge, na niĩ ndarĩ mũinjilisti rĩu gĩtĩ kĩrĩa ũrenda kũingĩra. Harĩ na pastor marĩ manene kũngĩra. Rũcinĩ nĩ mũthiĩte kũgĩra ndarama nĩgetha tuĩke fellowship, ngĩkora makĩrĩa ndũma na iria, we na assistant pastor, na niĩ ndathiĩ ngĩinainaga nginya ũguo nĩ kũhũta. Na nĩ ndĩ weakness, niĩ kũhũta no hurũke. Niĩ nĩ hũtaga ngona tũthumuni nginya tũkahĩtania na gĩcohi. Rĩrĩa ndakorire ma ũrĩa hũtiĩ, na nĩ Tuesday, Sunday tũtiarĩire, Monday night tũtiarĩ, na nĩ Tuesday, ngĩkora ndungata ciĩna iria na ndũma na ngwacĩ, na nĩ ndamona nĩ mona nĩ ndona na ndiamarĩirie, ngĩoya ndarama. Ndathire ngũrĩte mũgate na iria na niĩ. Ngĩthiĩ tũkĩruga tũkĩrĩa. Mũthenya woka gwa fellowship rĩ, tũrugĩte cabaci, kĩrĩa gĩatũmaga ngĩre ndarama. Mũhunjia ũcio agĩũka akorire cabaci tũrugĩire andũ othe. Na ndoririe, tondũ nĩamenyaga orirani nĩ nguga. Pastor, ulitudanganya tukajifunge. Wewe umemanga maziwa na nduma. Maziwa na nduma. Kuma hau njĩra ĩyo ndirĩ ndagera. Kĩrĩa ndĩ nakĩo, bũrũri ũrĩa ndanathiĩ, gĩtĩo ndĩ nakĩo, favor ndĩ nayo, mũnyaka ndĩ naguo, thĩna nyonete, nĩ Ngai naniĩ na kũmwarĩria na kũmũtungata. Sasa mi naona watu na nĩngũkwenda ona tondũ ndikwenda tũtinde ho rĩ, nĩ tũrĩkie tũrĩthiĩ maũndũ-inĩ mangĩ kana tũcokie ciũria rĩ. Do you know one thing? Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ okeka kĩũndũ oneka tarĩ Ngai woka, kana watambũrũkia guoko andũ magwa, kana weka waria ciugo rĩu toguo njaragia andũ makaigua. Ĩ he mũndũ wĩtagwo Ahithofeli, thomaga ũhoro wake ngetigĩra, tondũ atĩ angĩaheanire kĩrĩra angĩagũtarire wahanaga tarĩ Ngai waria. Rĩu nĩ hoyaga mũno andũ matikanandue ta Ahithofeli. Ti mũndũ ũcio akwarire nĩ ta Ngai waria. I always pray Ngai tũtigakinyania hau. Ũrĩa ũnjĩraga tũtikaiganana nawe. Niĩ na niĩ Ngai tũtikaiganana. Ona ingĩheo kĩheo kĩhana atĩa, njugaga all the glory to God. Na beti mũndũ ngakore mũthaka uga nĩ Ngai. Ciana ciaku nĩ njũgĩ, nĩ njũgĩ, nĩ Ngai. Nĩ wagĩire mũthuri wa bata, nĩ Ngai. Mũtumia waku nĩ mũhoreri, nĩ Ngai. Tondũ rĩrĩa ũkauga ĩĩ, nawe mwĩtu, ugaga thiĩ ũcio nĩ mwega. Ũngĩmenya mbia iria hũthĩraga no thiĩ ũyũ. Ũyũ. Ti kana ũnginye mbei. Ũyũ nĩ thiĩ ũrĩa mbia nyingĩ mũno. Nĩ ũkanjia kuona wanjia gũtũrĩka nyamũ ingĩ ciũrio ikotoni gũkũ. Wona wa take the glory. Wagi take the glory. Wona nĩwe. Wona nĩwe. Ciana cianjia kũrita thukuru tondũ auga nawe ndĩmahũraga na gũ control TV. Niĩ gwakwa ndaugire nĩ ndigwa ndigwathwo nĩ ciana. Nĩ ũkuona. Nĩ mathomaga international schools. No, imagine ũngĩhe Ngai glory. Tu nĩ Ngai. Nĩ Ngai tu. Nĩ tha. Mũthuri wa kũinũkaga tene ũguo. Nĩ Ngai tondũ ithuĩ arũme kũinũka tene nĩ kashifa. Nĩ scandal. Rĩu rĩ, rĩrĩa wanjia gũtĩka ũgoci wa Ngai ũkũhana Nebuchadnezzar. Nebuchadnezzar erirwo nĩ mũhũthũ gũkĩra tũhũ. Ta reke ngwĩre, I told you Christianity is a religion that postpones dominion and kingdom. What do I say this? Atĩ nĩ ũkarĩa wega wakinya igũrũ, wakinya igũrũ, nĩ ũgakoma wega wakinya matu-inĩ. Nĩguo nderaga andũ a priesthood Sunday magatheka atĩ Betty ũguo ũrĩ wĩ mũirĩtu mũnini wa mũhikano, gĩtanda kĩrĩa ũrakomera kĩngĩtigwo gũthomerwo eulogy nĩ kĩa gũciarwo 1901, gĩtanda kĩo kĩenyewe gũciarwo gĩtanda gĩkĩ gĩaciarĩirwo gũtigaire gĩtanda mwena wa Kanyenya-inĩ gwa cibũ wetagwo Ngeru. Eulogy ya gĩtanda. Eulogy ya gĩtanda. Baba nyetagwo Macharia. Ĩni. Atĩ na kũrĩ mwaka wa 24 gĩtanda kĩu kĩrwo kũrua. Macharia nĩ akinyirwo nĩ ndarĩa kũrua na akĩheo gĩtanda kĩu nĩ mũthũngũ. Kũhikania. 1956 nĩ ahikirie nyina wa Nduki o gĩtanda-inĩ kĩu kũciara. Nĩ magĩire ciana gĩtanda-inĩ kĩu kuma nginya wa mũgwanja. Nginya wana wa mbere nginya wa mũgwanja. Kũheana. Rĩrĩa Nduki atire kũrua akĩheo gĩtanda kĩrĩa ũigue gĩcenjetie moko maita maigana mwaka-inĩ wa 80 kĩrĩ o muoyo. You know, kũu nĩ kwaga kwĩyenda. Hĩndĩ ĩyo nĩ gĩtanda kĩa mĩbira ya kũharũkana. Mwetereire gĩtanda gĩtuĩke gũkua hatirĩ tondũ kĩrĩ o muoyo gĩetereire kĩheo mũndũ ũngĩ. No we ũhihinyĩtwo nĩ mĩbira matĩrĩ thithiru mũthuri kana mũtumia arakũmĩrĩria nĩ tũgakoma wega igũrũ. Twakinya. Gũkũ thĩ ndũrĩ na thayũ nĩguo ũgirwo nĩ mawĩra na ma-stress ma kĩ, no nĩ ũrauga ndakinya matu-inĩ nĩkuo ngona thayũ. Yani nginya thayũ nĩ postponed. Waturwo ngaikara nyũmba njega gũikara wega rĩu tũrendia mĩgũnda ndũkwenda kũgũra ona JJ Land Merchant ona mĩgũnda ya 300,000 tondũ nĩ ũgaikara wega wakinya matu-inĩ. Christianity postponed dominion and kingdom. Rĩu rĩ, this is a big loophole. So gutiri mundu utendete thayu, gutiri mundu utendete gukoma wega, ona guikara wega, ona guikara wega, ona mbeca, nikehumba wega, I'm telling you, nukagia thahabu akinya matu-ini, tunyamu tutu twikirite hau na tutari twa mbia nyingi tukehumbira matu-ini, karatu ta gaka Beti ugekirira matu-ini. Angikorwo ni watonyio teachings ini ta icio ri, watuika broke kabisa nduri kindu ri, no ni wa promise all these goodies, no kue any minute. Ngahikania ndakinya matu-ini. Yes, ugaciarwo akinya matu-ini. Koguo get my point na get it very seriously. Then, after being promised all these goodies, chances cia gukua ni any time. Tondu ingicoka ndakuhunjĩrio wĩtĩkie, njoke njoke ngwĩre Betty, wagĩrĩire ũkue rũciũ nĩgetha maũndũ marĩa mothe ngwĩrĩte makahingio. Rĩu ũgũtonya mũtitũ, ũgĩrora tũngana na mwathani na hau, na mĩĩrĩ waku na mũthuri na ciana nĩ ũgathikũrio mĩeri ĩna rĩta nĩ DCI. Watonyio gĩthaka na hatirĩ kĩndũ kĩngĩ andũ acio mũiguĩte makuĩte. Aca. Nĩ thutha wa gwĩtĩkia nĩ ngona wega mũrimũ ndĩ naguo, kansa ĩno wĩnayo nĩ ũkahona wakua. So tonyerai njĩra ĩno, mũthi mũrege kũrĩa na kũnyua, mũkinye kũrĩa wega wanyu ũrĩ na thayũ wanyu ũrĩ. Koguo cult ĩrĩa nĩ ya injiri ĩrĩa ya Ũkristo rĩ ya kũpostpone rĩ, nĩ yakiriĩtĩra mũndũ wa cult mwanya wa kũhuria andũ aitũ na gũthiĩ nginya kũraga, tondũ nĩ ithuĩ twamera. Rĩu mangĩkĩona tigiti rĩ, tondũ ta rĩu ũngĩona mũndũ athithĩka nĩ akuona wĩra rĩ, no amene lift ona ya nduthi. Ndangĩmena. Ona kĩrori ngũhambĩrĩra. Lift yothe rĩgũkinyia to your destiny, no nginya ũthi. So tondũ nĩ ũhenirio na wetĩkĩra, ũkwĩyũraga na ũrage ciana na ũrage mamu wanyu nĩgetha mweherere mĩnyamaro mũgakinya igũrũ. Kaba mũhunjia ũngĩ amwĩrire Beti ruta wĩra, Beti thiĩ ũhũre nguo. Ũngĩhũra nguo mĩciĩ ĩrĩ nĩ ũkuona 400. Hũra nguo ũkĩhokaga Ngai. Ũkĩhokaga Ngai. Angĩkorwo Musa gĩbarũa nĩ wĩtĩkie Ngai. Musa wĩra-inĩ wa kũrĩithia rĩ, nĩ honeire gĩcinga gĩgĩakana kĩhinga, na Ngai akiuma kĩhinga wĩra-inĩ. Thamaki yarĩ rũĩ-inĩ rĩ, nĩho Peter arutire dinarĩ ya kũrĩha thirĩ. Ũguo na wĩra-inĩ wa kũhũra nguo, ona wa ya gũthambia indo, no ũkore mũndũ mũrebi ũrarekirie ndora hau. Ona wĩra wa kũhata mũkawa wa kĩroko, no ũkorwo kĩbeti kĩratigirwo hau nĩ mũrigo rĩ, ume thĩna-inĩ. He mũthuri arekeirio kathandũkũ ka mbeca cia mũthũngũ agĩthiĩ kũrĩha andũ a mahũa, igakuĩtwo na kibikibi gakĩgwa. Mũndũ warĩithagia akĩona gathandũkũ, agĩthiĩ akĩoya, agĩkinya hĩndĩ ya kũinũkia mbũri gũtirĩ mũndũ ũracoka, agĩikũrũka na gathandũkũ. Kuma hau agũrĩte rori yandĩkagwo Ngai mbere, na akĩehera gĩthaka. Latiko ke yake ciakorirwo acio mũgũnda atũrire na kĩrori na acio nĩ wa gwitũra nĩ wa ma. Ĩtiguo. So ũngĩcenjia mentality atĩ Ngai no okĩre harĩa ndĩ, ndũranindi gũkua, ndũranindi kũtonyio mohonokio-inĩ mogũrũki, ndũranindi kũraragio kanitha gũtukũ na mũthenya wiki ng'ima. Yes, we can do for kesha once in a while, we can go for prayer once in a while, but you cannot live a life of a church. Not every day. You are not a Catholic father. Catholic father church employees. Yeah. That is their week, that is their work. They earn from that. And the church is already rich to be able to pay them. Yes, na kumakipo kana kuria wega. I'm telling you. We nduri murihe, we nduri muhunjia, we nduri bishop, nduri father, nduri deacon. No we kanitha wingirire kiro kwanjia gwita Ngai. Wa mwita Ngai muhoyo wa. Gwatuka wakomera giti kana thimiti. Waingĩria thutha mĩaka ĩtatũ. Wahoya bũrũri. Wahoya William Ruto. Wahoya nginya MCA wanyu. Nginya muthuri wa itora. Na Ruto no ararĩhwo. Intercessor. Raila no ararĩhwo. Acio othe arahwera mena mũcara mũico wa mweri, we thutha wa mĩeri ĩtatũ nĩ pneumonia. Na by the way nĩkĩ gĩtũmaga intercessors aingĩ nĩo makoragwo mahatĩrĩirio nĩ maũndũ? Na nĩguo ndĩramerĩte mũthenya ũngĩ kanitha. Because they spiritualize and spiritual matter. And this will never work. Ũngĩthiĩ ũrũgamie ngari nduka-inĩ mfetũrũ-inĩ ya maguta, ũhingũrwo kanyamũ kau, woe moko igũrũ, uge rakose naga, uge laini clear katika laini ya master baba. No kagweta Shell, God bless Shell, Shell. Let me tell you how ihuria rĩrĩa ũngĩhurio hau. Shell feel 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 10 miracle miracle. As the breakthrough coming. No, kagweta as the 10 commandments. As they are 10, I want 10,000 liters. Ndĩrenda gũkũra hau ũrauma wĩ juju. Tondu mahoya rĩ, ti rigo tenda ya Kenya. Rigo tenda ya Kenya ĩtagwo shilling. Niwe tradeaga. We trade with a shilling, not dollar, not prayers. Shilling. Prayer cannot trade. Asa. Pray na kou, you receive some responsibility to do. Those responsibility yield fruits. Those fruits bring you the legal tender. The legal tender is Kenya shilling. Now you can buy anything with Kenya shillings. So it's like it's to convert. I repeat, ingĩkũhe ndora thaa ici. Nĩguo. Ngũhe ndora 100. Wĩgũkorwo wĩ mũtongu ciringi 140 cia Kenya. Nĩguo. No beti wa haha thaa ici no ũkũrarĩra. Nĩguo. Tondũ ndũrĩ mũkawa ũngĩkwenderia irio na ndora. Na ndora. I'm telling you. Ndũngĩgũra soda ona McDonald ona KFC. Ũkũhĩtũka ngũkũ Ona igĩka. petrol station. Ĩĩ ũgũtĩhĩtũka ngũkũ igĩka. Ũguo. Nyamũ ĩyo ĩtagwo Acrobat. Igagwĩka ũguo. Na wĩna ndora no ndũngĩgũra. Until you go home, you wait on Monday, ũthiĩ bureau, ũmere kang'otore gaka rĩ. Njenjeria igatuĩke ũndũ kangĩndeithia. Ũguo nĩguo kĩheo gĩkoragwo kĩhana. Nĩguo. No nginya ũgĩ convert to legal tender. Tondũ ĩna kĩo. That's how talent is. Until you convert it to a shilling, gĩtigakũguna, you'll die with your talent. Angĩkorwo mahunjio marĩa hunjĩirio ta mau ndakũhunjĩria wauga ĩmeni nyingĩ, ndũthi gũthiĩ ũmaconvert matuĩke a coin, hatiuma bata ona wa gũthiĩ kanitha. Even after listening to even Joshua Selman, even the ahunjia nene nene. Kamenya nĩ favorite yakwa. He is even my favorite too. Even listening Benson Idahosa, T.D. Jakes and all that. After even listening to Bishop Dr. J.J. Gitari and to Reverend Teresia Wairimu. Yeah, go and convert what was saying to a legal tender so that it become applicable in your life. Otherwise, it was just a storytelling. A storytelling. No, don't want to kuna movie. If you are not able to pick, ũguo tũraria. Angĩkorwo ndũna pick kĩndũ ũngĩthiĩ ũgarũre. Na rĩu ũmenye ngũ apply this tactic. Ta rĩu rĩ, makochi maingĩ marĩa mahũrithagia mũbira namba nene matirĩ maũgũtha, matirĩ makorwo kĩwanja, athire thukuru ya coaching. Naona nĩ tũthuri, tũkona Big G. Ona rĩngĩ nĩtũhũragwo penalty ĩgakameria. Timu yakwa yaingĩria yahũrwo, andaibara kana yaingĩra kameria Big G. Ta Ferguson. Rĩu rĩ, tũthuri tũu tũkoragwo kũu, wĩra watuo nĩ instructions na tactics. Ũrakwĩra don't do this, don't do this, do this, do this, avoid this. Wa gwĩkĩra maũndũ mau mũtwe na mũtirĩ na mũbira hau. Rĩrĩa mũbira ũrĩingĩra, you start bringing what is in the head to the ball. To the reality. You win. The team wins. Oh yes. Rĩu what I put in people's mind, ngĩmũhunjĩria, ngĩmwarĩria haha TV-inĩ, ngĩmwarĩria na kũu TikTok tini ngoragwo kuo nĩ andũ angĩ, no mũgambo moyaga. Just take those words. Convert them. And I'm telling you, you'll become somebody. Watch out. We ũhana thwariga noru na nĩ ĩrahĩtwo nĩ mũrũthi. We wĩna kanyamũ gaku kabeca gaku tũindo, nĩ mũrũthi wĩ thwariga ĩrahĩtwo nĩ mũrũthi. Ndagĩka ya tũindo tũu kũneana na ũikũrũke cakahora na wĩyũrage nĩ maheni ma mũthenya ũmwe tu, nĩ kũingĩrio box mũthenya ũmwe tu, nĩ kũhĩngĩcwo mũthenya ũmwe tu, nĩ kũmicirindwo na injiri mũthenya ũmwe tu, na ũriganĩrwo nĩ Ngai. Ngai nĩwe muoyo, roho nĩ mũthambia, Jesu nĩ mũhonokia. They maintain. That's all. Mau mangĩ tũrũmĩrĩre maandĩko, gwĩ kũndũ twĩrĩgĩrĩire, na tondũ tũtirathi rũciũ, let us work and let us be genuine. Let us do genuine things. Ngwendete ũthome Acts 12:20. Acts 12:20. Ĩ warĩkia hau niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ nguga. Na tũgũthiĩ na mbere na cult wiki yũkĩte, tũkarũrĩre mbaũ. Nĩwe ũkũmenya kũringana ciũria iria ũkũrio. Nĩguo. We nĩwe ngwĩraga nĩwe ũkoragwo steering-inĩ, mini makanga tu. Nĩguo. Right. Acts 12. Tondũ ndaigua ta twahutia maũndũ marĩa main, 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 main yeah, it's biũ. important. Acts 12 mũraini wa kaigana? 20. Atũmwo 12, mũrango wa 12, mũraini wa 20. Na rĩu rĩ, Herode nĩatũire arakarĩire andũ a Turo na Sidoni mũno, nao magĩũka harĩ we marĩ na ngoro ĩmwe, na marĩkia kũrĩkanĩra na Blasito ũrĩa mũrori wa nyũmba ĩrĩa araraga atuĩke wa mwena wao, makĩhoya hagĩe thayũ nĩ ũndũ wa ũrĩa bũrũri wao watũragwo nĩ bũrũri wa mũthamaki ũcio. Na gũgĩtuĩka atĩrĩ, atĩ mũthenya ũrĩa wararirio, Herode akĩhumba nguo ciake cia ũthamaki, agĩikarĩra gĩtĩ kĩrĩa gĩa ũthamaki, akĩheana ũhoro kũrĩ o. Nao andũ acio makĩanĩrĩra makiuga, nĩ mũgambo wa Ngai ti wa mũndũ. Na kahinda o kau akĩringwo nĩ mũraika wa Mwathani, nĩ ũndũ ndaigana gũtũma Ngai agocwo. Ta hau no nyende wĩkĩre umvu. Akĩanjia kwaria hau, kĩanjia kwaria akĩringwo nĩ mũraika. Njokere kuma 21. Na gũgĩtuĩka atĩrĩ, atĩ mũthenya ũrĩa wararĩirio, Herode akĩĩhumba nguo ciake cia ũthamaki. Akĩhumba nguo cia ũthamaki. Agĩikarĩra gĩtĩ kĩrĩa gĩa ũthamaki. Agĩikarĩra gĩtĩ kĩa ũthamaki. Akĩheana ũhoro kũrĩ o. Akĩheana ũhoro kũrĩ o. Nao andũ acio makĩanĩrĩra makiuga. Akĩanjia kwaria andũ arĩa makĩanĩrĩra makiuga. Nĩ mũgambo wa Ngai. Ũyũ nĩ mũgambo wa Ngai. Ti wa mũndũ. No igua nĩ Herode marawoci. Ngai nĩ araigua. Nĩguo. Na haha nĩho ngwĩrire ũngĩkona pastor wanyu anjia gũ take glory ta Nebukadnezar kana gathuri gaka. Watch, be watchful. Finally nĩ akamu subdivide nginya we na mũthuri, we na ciana, na nĩho ũgakora ũmwe wanyu ũrĩa ũrang'athia. Ta rĩu ũngĩkora repellent family, mwaingĩra na mũthuri kana tuge twaingĩra na mũtumia wakwa, mũtumia arega, nĩonagio anjũragithie. Ĩũigua marona na gũkũ kahũa-inĩ. Nĩguo. Kana mũtumia oragwo. Ũrĩa ũrarega kwanja kũu kwa occult, no nginya thenge. You must clear. Cokera rĩngĩ. Ũrĩa ũrabinga, ũngĩaga kweheranĩra nake, tuge twaingĩra nawe wĩ mũtumia wakwa, no we nĩ ũrarega, nĩ ona ndũroka ndĩrathi ndĩ nyiki. Kũrĩa wĩragwo we nĩwe mũru na nĩwe ũrenda kũnjũraga. Either ũteo wĩrwo njũke njĩrwo ngũte thiĩ, akorwo tiguo nĩ ũkũragwo. Some mysterious death will happen. Kana ngone ndĩrakũgucia na ndũroka. Kana ũkorwo wagucia ndũraingĩra, ndũratũka. You will go mysteriously. Either ũgũrũke kana ũkorwo wathi mysterious. Cult ndĩrĩ itherũ. Cult na witchcraft. Na maũndũ macio mothe ma ũcirikina nĩ a nyina ũmwe no harĩa matĩtagwo rĩtwa rĩmwe. But from one womb. Rĩu rĩrĩa boy ĩno yarũgamire, na kaũndũ kau kambagia nginya na mũndũ kwĩgoca. Nĩguo. Na kwenda kuonania ũrĩa wĩ pro na ũrĩa wĩ igũrũ. People worship you. Andũ rĩrĩa maugire ũyũ nĩ Ngai. Toguo Ahithofeli eragwo atĩ ũtarĩtwo nĩ we, ũtarĩtwo nĩ Ngai. Ndagĩka ĩyo igunyu akĩringwo nĩ mũraika, igunyu ikĩiyũra nda. Tathoma. Na kahinda o kau akĩringwo nĩ mũraika wa Mwathani, nĩ ũndũ ndaigana gũtũma Ngai agocwo, agĩkĩrĩo nda nĩ njoka, agĩtuĩkana. Imagine. Njoka ikĩmũrĩa ũguo. Igunyu kwanja Biblia gogo maggots, ukaga maggots, magago marire mũthamaki arũngiĩ, agũrithirwo akĩgwa. Nĩ ũrona mũndũ ũbuthĩte mũthenya ũcio? Arĩirwo nĩ igunyu that day. Na karũgano gagĩthira. Gũtirĩ mathiko. Nĩkĩo ngwĩrire Ngai no arĩũka. Wĩra ũyũ ndũkũmecwo hanene. Aca. Na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gwatua Ngai kana kũmislead andũ a Ngai. Ndakwĩrire ũndũ ũmwe. Nĩ wona ũrĩa Biblia yugaga atĩ athoguo na nyũkwa? Rĩu nĩ rĩathani rĩaku. Ti ithe na nyina auga ũtĩe. Tĩtĩa thoguo na nyũkwa, Ngai ugaga tũtĩe baba wao na mũkũrũ wao. Nĩkĩo augaga ũguo. Nĩ mũkũrũ wa aca. Nĩ nyũkwa. Nĩ nyũkwa. Nĩgetha ũtũre matukũ maingĩ. Ti, ti, ti. Ti, ti nyina. Atĩ ndũkanerirĩrie mũka wene, ti mũkagitagĩra. Za. Tunajua huyu alikuwa na protect manzi wake, tusimange. Ndarĩ. Akwĩra gũkũ nĩ ũndũ wa ũrĩa thimo yugĩte, atĩ tondũ mũthuri wa mũtumia ũcio rĩrĩa agagũkora, ũiru wake ndũkareka akũiguĩre tha. No ũkahurũka. Koguo nĩwe arahonokia. Tigana mũka wene nĩ ũgũthonga. Niani nĩwe ararĩria. Akauga ndũkanatharanie, ti ndũkamũtigĩre mwana. Ti watharie nĩ gũtigĩra Ngai mwana ũtarĩ ithe. Arĩra gecingo matha. Aca. Atĩ kana Ngai akĩrwara. Nĩwe werwo. Nĩwe nĩ ũkwaga kũrwara nĩ ũgũtigĩrwo kana. Nĩkĩo ũrageria gũkanio. Ndũkanaiye. Rĩu kuga atĩ mzayo ũcio enda tũtikaiye mũgũnda gwake. Aca. Ndũkanaiye indo ciene tondũ ene magũkora kana borithi, rithathi kana taĩri. Nĩ ta imagine mathani mau magitĩrĩte mũndũ. Nĩ mũndũ mothe. Rĩathani rĩa Ngai. Kwanja ndũkanatharanie, thĩinĩ wa Timotheo yugaga atĩ gũtharia rĩ, hatirĩ handũ kũ affectaga Ngai. Atĩ we mwene nĩwe kũninaga. We mwene. We mwene, we mwene. No rĩrĩa twathire Sunday school rĩ, nĩ twa brainwashirwo tũrĩ anini tondũ twĩragwo twaina tũrĩmbo twĩragwo na twĩ twana ũguo atĩ ndageririe ũmaraya ũkĩrema. Rĩu ũgakora kana ga standard two ka mĩaka 3 Kageririe ũmaraya. Ũkageretie kũ? Tondũ twendagwo tũingĩre tũĩ mehia nĩ ũmaraya, kũnyua njohi na kũrogana kana gũtharia. Harĩ mahĩtia profiled. But hapa Ati ndageririe. Ndageririe kũnyua njohi, ndageririe night club, Ũkĩrema. Na ndageria Jesu. Iyo yarĩ brainwashing. Tũkĩprofile tũmehia tũni na nĩguo mamehia me maingĩ. Tũcoke gũkora thutha-inĩ. Ndageririe njohi. Na nĩ mwana ona ndarĩ Ona ndarĩ amĩona ũguo rĩngĩ. Ona ndarĩ amĩona. Ona ndoĩ ũmaraya nĩkĩ. No nĩ kaũndũ arendwo akũre ke mũtwe. No nĩwe, it's also good. But haha maandĩko maandĩko-inĩ rĩ, makũgitĩrĩte maũndũ mangĩ deep mũno. Magathi makauga na ndũkanagĩe na Ngai ĩngĩ tiga niĩ. Agacoka akauga na ũnyamũrĩre mũthenya wa Thabatũ. And maathani 10 no makeyoire maya. Manana nĩwe aragitĩra. Rĩu twagĩcoka twakĩgucanĩria kĩna mũthuri ũyũ. Ti nginya marĩa me make no tũrenda gũkinyĩra. Na worship yake no ũrenda. Ndũkanagĩe na Ngai ĩngĩ nginya niĩ. Na nĩwe thondekera Ngai ciaku iria ikũheaga irio. Ngai ciaku iria igũkenagia. Ngai ciaku iria ikũrĩhagĩra mbirũ. Ngai ciaku iria ciaragia wega ũgakena. Wathondeka tũkai. Waroria andũ na kwa ngoma. Wahĩngĩca andũ, waga kwĩhe andũ the truth. Despite our weaknesses. Paulo ahunjire na ma weakness make. But he spoke the truth. Ahunjire nginya atarĩ mũka. And he spoke the truth. Angĩ mahunjire mena thĩna maingĩ nginya magĩtondoiraga. But they spoke the truth. Absolutely. Amwe mahunjirie maumĩte thĩ mathĩna-inĩ na aruthu. Mahikĩte na kũu mũthuri agoka gũka kũhika kũngĩ. Amwe marĩ ta Esther, mahikĩtio kũndũ gwothe ta mũtumia ũgwĩtwo Vashti. And the gospel is moving on. You see? Angĩ nĩ ta Mariamu Magdalena, mangĩ marutĩtwo ngoma 9. And they preached. Angĩ maitĩrĩirie Jesu maguta ma alabaster, me maraya. And they preached. Oh, yes. Angĩ nĩ Rahabu arĩ mũmarawekaine nginya nĩ nema. And she preached. Koguo, our personal weakness is notwithstanding, the gospel of the truth must be preached. Be preached. Jesus is coming. Ati arĩa akĩrĩirwo nĩ kĩgago. Ĩ, arĩirwo nĩ igago. Nĩ ũndũ wa kuoya tu ũtũgĩru wa Ngai. Na ndĩrakũria andũ cult, na occults, na sect. Tiga sect, acio angĩ rĩ, mangĩenda kũmamenya narua, they replace God and Jesus by themselves. Matuaga Ngai na Jesu their subordinates. Tondũ nĩo maugaga Ngai anjĩra, Ngai anjĩra, nĩtarutia wĩra ao. Nĩ ta their P As. Ngai anjĩra, Ngai God is anjĩra. not talkative. Ngai ĩranyoni nĩ kũgĩa mwana ũngĩ. Ta rĩu gũkwĩra Ngai ĩranyoni nĩ kũgĩa Na mwana gakorora ũngĩ. ũguo. Rĩu Betty, Ngai ĩranyoni nĩ kũgĩa mwana ũngĩ. We kũgĩa mwana ũngĩ na Ngai harokanĩra ha? Tondũ mau no wĩra manyu na mũthuri guo rĩ. Niĩ nderirwo nĩ Ngai kũ nĩ ũkũgĩa. Why? You never came for prayer. Iyo niyo ĩtagwo nonsense. Na rĩu haha hau nĩ Na rĩu ũgĩtĩkĩra gũtuĩka ideal victim type. Yeah, yeah. Wanjia kuga, ũkanjia kuga amen, nĩ Amen, Ngai. nĩ Ngai. Ngai akwĩra ma. Rĩngĩ ona ndwĩbangĩte ũkanjia gũteng'erera maũndũ. Ngai akwĩra nĩ ũkũgĩa ngari. Tũma ngiri magana merĩ ciaku ũrĩa handũ wanjie kamũrandi, ũgathiĩ ũkoya ngari ya thirĩ. Ũgũthiĩ mĩeri 2 kana Na ndũrĩ mũnana. nginya ona gĩa kũrĩha nakĩo thirĩ. Rĩu Ndũrĩ koguo nginya biacara, ndũrĩ nginya wĩra. Niĩ ndingĩkarania na andũ, Ngai nĩ aragia. Nĩguo. But he is not that talkative. Kũrĩ ahunjia aya ethĩ. A word for them. Nĩ warie maũndũ maingĩ mũno ũtukũ wa ũmũthĩ. Ndũkaringe kĩama ũmũthĩ. Ĩ, ũgĩtue. Ũtue rĩu. You are the mighty mighty man. man of God. Na rĩngĩ kĩama mwaringa mũrĩ aingĩ, by power of fellowship. Reke ngwĩre, ngomera kiugo kĩmwe. Nĩguo. Musa rĩ, ona ndigũtinda ngĩthoma. Elija rĩ, rĩrĩa ateng'erio nĩ mũka wa Ahabu, athire agĩkoma ngurunga, na akĩra Ngai. Ambire agĩkoma mũtĩ-inĩ wa mwethia. Akĩra Ngai, haha ndikuma. Ũnjũrage rĩu, no ndikũrũa mbara ĩno rĩngĩ yakwa na mũka wa Ahabu. Ndikũrũa rĩngĩ. Na akĩnyitwo nĩ gatoro. Harĩa aokĩrĩire agũthagũthirwo nĩ mũraika. Rĩu okĩrĩte nĩ ekwendaga gũkua, agĩkora mũraika haha rĩ, ndagĩtĩkire nĩ akuire. Tondũ araika maikũrũkaga matu-inĩ. No kũrora environment yake ona arĩ o mũtĩ-inĩ ũrĩa. No akĩona mũraika haha na mbũthũ ya maĩ na mũgate. Ta rora menu ĩrĩa areherwo. Mbũthũ ya maĩ na mũgate. Mũgate. Akĩrwo Elija, ũkĩrore na nyuĩ, nĩ ũgũthiĩ matukũ maingĩ. Na nĩ ngwenda ahunjia acio maranjia wĩra, matokire tene wĩra-inĩ, rĩngĩ matarĩ trained, matarĩ mentored, matarĩ ordained. Metĩkĩre tũma ordain na tũmakinyũkithie. Whether they are in priesthood or not, mahote kũruta wĩra ũkũgĩa gĩtĩo na wĩna rũciũ rwaguo, na nĩ magatĩo thutha-inĩ. Elija okĩra hau athire ngurunga, akĩkirĩra ngurunga akiuga haha ndikuma nginya Ngai arĩũka. Can you imagine? Biblia yugaga hagĩũka ngwa cia kũraga mahiga, cikĩhĩtũkĩra hau thĩ kĩinaina. Elija agĩciria nĩ Ngai okĩte. Biblia ĩkauga no Ngai ndarĩ ho. Ndiũĩ kana ũrathoma scripture. Ĩkauga no Ngai ndarĩ ho. Hagĩhĩtũkĩra mwaki, reke ngwĩre, ũrabĩrĩrĩka. Elija akĩmenya hĩndĩ Mũrungu okĩte, no Ngai ndarĩ ho. Hagĩũka rũhuho, rũhuho rũngĩũmbũka na mwana, akĩmenya rĩu mũthuri tondũ athiĩ akuĩtwo nĩ itu, na itu rĩtindĩkagwo nĩ rũhuho, nĩ hĩndĩ arakinya. Ta imagine, ndarĩ ho until the fourth time, atĩ hagĩũka karũhuho kahoreru kahana karwĩmbo ka mĩrũri ũguo, koguo kaũndũ hau nĩho Ngai arĩ akĩmũgeithia. Rĩu rĩ, if you are waiting to see spectacular things, spectacular things to scare people, you are short lived. And whenever you see them happening in your ministry, don't call it a ministry. Thank God it was a single day favor. Eterera. Okorwo ndauma hau. Ti ihiga rĩoka ũkambĩrĩria Rocky Ministries International Firefox. Wacemania na mwaki ukauga, "Fire, fire, fire from the bottom of the sea to the heaven. Ministry Churches of Restoration Barbecue Church." Barbecue. Ĩni hakĩrĩ na mwaki no kiro nginya kĩro barbecue church. Hoga kandĩka Heavy Wind Ministries. Receive your wind downward and upward, reward and windward Ministries Church of God Revival Center. We nĩ wathira, hatirĩ kĩndũ kĩho, there is no God. Eterera nginya karũhuho karĩa karĩkinya. Gaceke. Gaceke. Kahoreru. Ĩĩ, ndĩrakwĩra ko ciama icio ciĩkĩirwo andũ a rĩu, gũtirĩ kaũndũ gekĩkaga gatangĩrĩ na rĩtwa rĩa kanitha. I'm telling you. Nginya bunda ĩyo kwaria nĩ ingĩrĩ na rĩtwa rĩa kanitha. Rũĩ rwa Ngarani kũrũgama nĩ rĩngĩrĩ rĩtwa, iria itune kũrũgama nĩ hangĩrĩ rĩtwa, ona ihiga rĩrĩa rĩatigirwo rũĩ harĩa rĩrĩa merirwo makue nĩguo ciana ciao ikamoria, nĩ hangĩrĩ ministry ya ihiga rĩu. But those people of those days where they come to wait for God, nĩkĩo nginya Gideon araiga karũa akamũretĩkĩra, ndũkone ta ndĩragũthĩnia, nĩ ndona nĩ wagaitĩrĩria maĩ, rĩu rũciũ ndĩndaga korwo gĩ komũ, na ndũkone ta ndĩragũthĩnia. Ũmũthĩ ũyũ kũngĩ na ministry ya Ah, ũmũthĩ karũa kau rĩu tiga Jason Karũa, rĩu kũngĩrĩ Karũa kwanja nĩ crusade. Atĩ tiga Jason Karũa. Ĩ, tiga Jason Karũa. Our able producer. Ĩ, ũrĩa producer. Rĩu kũngĩrĩ Karũa Rũirũ crusade, na mũke na tũrũa twanyu. Twanyu. Ĩ, nĩ tũkagũcio, nĩ tũkagu gweta, nĩ tũkagunyio tũrũa twanyu, nĩ tũkagunyio. Rĩu ũkĩrora Rũirũ, andũ maikũrũkĩte othe na tũpista tũtũ. Twa tũrũa. Ĩ, twa tũrũa, kĩrona andũ makĩneo maguta mainũke namo. Macoke tũrũa tũu maikie wallet-inĩ. Wallet-inĩ ciao. Ngari-inĩ. Ngari-inĩ, makahana acirikina, tondũ indo ingĩ nĩ cia kũruta wĩra na athĩnjĩri Ngai. Tũtingĩhota kũnengera raia yothe mĩcinga. Bunduki ni ya polisi, mafuta ni ya makuhani, ĩ wakutukumhudumia, lakini sio wewe ubebe, you'll mess up. Yeah, ama namna gani, my friend? Namna hiyo, namna hiyo, my friend. Okay. So mi nimeshukuru. Nĩguo. It was a nice moment. Thank you. And I think we'll come up, nĩ hegũkorwo ciũria igũ come up during the course of the week. Oh, no yes. tũgacitako Oh, yes. na tũgĩthiĩ ũndũ-inĩ ũngĩ. Oh, yes. Yes, God Nĩguo. will direct our steps. Tũrathime, tũhe kĩrathimo. Thengiũ Ngai nĩ gũtũhe ithenya rĩega, thengiũ nĩ kũreka tũkũmenye na njĩra yaku na tũgakũmenya na rĩtwa rĩaku. Twĩtagwo Ngai na wĩ Ngai mũgai, wĩ Ngai ũtoyaga ihaki, wĩ Ngai wonaga marĩa mahĩtũku na marĩa marĩ ho na marĩa magoka. Warĩ kuo, wĩ kuo na nĩ ũgakorwo kuo. Thaka cia airĩtu ona nyoko cianake cianoka na igathira, we ũgatigwo kuo. Ũnene wa athamaki na ũhinya wao na ũhinya wao na ũtongoria wao wanakorwo kuo, ũgakua, ũgathira, na we ũgakorwo kuo. Jehova, we ndũcenjagia, we ũtũraga ũrĩ Ngai na kiugo gĩaku gĩkauga ũgũtũra ũrĩ ndũire. Rĩu ithuĩ nĩ ithuĩ andũ, nĩ ithuĩ tũturagĩrwo nĩ njĩra, na rĩrĩa twenda cia gwĩturĩra tũkora na tũkorana nawe makĩria, no rĩrĩa twetũkia na ndoro-inĩ twarĩanĩra na ngũrwe, arĩa matua magũcoka mũciĩ nĩo mamũkagĩra rĩngĩ, ona ũkamathambia magathera rĩngĩ. Ti kũmenya tũngĩmenya mũno, ti kũhĩga tũngĩũhĩga mũno, no nĩmĩ citũ nĩ ũcinyitaga tũgatuĩka like a pen on the hands of a ready writer. Tũgĩgũcokeria ngatho twĩ na bet for the time you have given us, mahinda mau mahĩtũku kwarĩria andũ aku, ona rĩrĩ ũtũheire na marĩa ũgũtũhe thutha ũyũ ma kwarĩria andũ aku kũringana na njĩra ĩrĩa ũgũtũteithia tũmarĩrie. Arĩa twarĩria ũmũthĩ reke mataũkwo makĩria, ciugo ingĩ no ikorwo ihana letter that killeth, but within your spiritual interpretation and the guidance of your Holy Spirit, everybody will understand what you have said. Nĩ wega gũkũhoya na gũkũhoya mũndũ igĩte mĩrigo thĩ, amu mũrigo waku ti mũritũ. Nĩkĩo mũndũ ũmwe ainire akiuga njohora imenyororo ngatungatĩre baba, tondũ iherithia rĩake ti rĩa kũragana na icoki rĩake nĩ ihũthũ. Rĩrĩ nĩ rĩritũhagio ona mũndũ agakinya gũkua kauma mwĩrĩ-inĩ, nĩ kũritũhio icoki nĩ arĩa mena maũndũ marĩa merirĩirie mareganĩte nawe. No rĩu we Mwathani witũ wĩna ihinda rĩaku na nĩ wĩyahũragĩra anabii hĩndĩ ĩrĩa yothe ũkwenda, ũkererera nginya magatuĩka agima a kuga ciugo iria ũkwenda cikinye. Ithuĩ nĩ twagĩkũgoca nĩ ũndũ wa thayũ ũrĩa twatũhe ũmũthĩ na gũtũmenyerera. Tũgũthiĩ na mbere kũhoya thayũ ona bũrũri-inĩ witũ, tũgĩkũhe direction, ũtũhe direction, ũtũhonerie economy, ũtũhe kũiguana, ũtũhe gũcokanĩrĩra hamwe nĩgetha bũrũri witũ ũgĩe na thayũ, tũhote gwa gũgũtungatĩra ona economy coke, tũhote kũruta wĩra na kũrera ciana na kũhunjia ona gũtungata wĩra waku. Ũtukũ ũyũ wa nduma nĩ wĩkĩkaga maũndũ maingĩ. Daudi augire kwĩ mĩrimũ ĩceraga ũtukũ na kwĩ maroho maceraga ũtukũ. Nĩ gũceraga ago na oraganio na aninani, nĩ gũceraga arebi matwarithagia ngari matekũmenyerera, nĩ gũceraga atunyani arĩa maheanaga ndawa ona angĩ mohagĩria andũ njĩra-inĩ ona ihingo-inĩ. Twahoya gũthererio njĩra citũ ciothe o mũndũ agĩthiĩ nĩgetha akinye gwake, ona arĩa me mawĩra-inĩ kũndũ kũngĩ nja ya bũrũri matũthikĩrĩria me mawĩra-inĩ, ona me Kenya, me nja ya itoka, me maria-inĩ marĩa manene na mĩrĩmo yamo. O ũrĩa wothe mũndũ areka mũgitĩre kũrĩ maũru mothe marĩa makoraga mũrũ wa Adamu, na ũtũme mũndũ wothe rĩngĩ nĩ ihinda rĩa gũkenio nĩwe. Tũgũkoma nĩgetha ningĩ rũciũ tũgakũgatha nyũmba-inĩ iria ciĩtanĩtio nawe na rĩtwa rĩaku itheru na ma, naguo ũtungata witũ ũrĩa wothe ũkarutwo nĩ arĩa othe makarũgama athĩnjĩri Ngai aku ona atheru aku magwĩte Ngai mũtheru na makũinamĩrĩre, ũgacokia mahoya mao na ndũkarege, na ica ikuhĩ ũrĩ crash caitani rungu rwa magũrũ mao, na ũtũme ũhotani ũrĩa waneranĩra woneke o ica ikuhĩ. Ũririkane tha, ũririkane tha, ũtũme andũ aku makene na makene rĩngĩ. Twahoya ũguo Ngai tũkĩmenyaga nĩ ũgũtũigua kwendene gwaku Ngai Ithe witũ na kwa Mũriũ na kwa Roho Mũtheru. Amen. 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 Thank you so much, Bishop. Thank you. Thank you so much for your time na nĩ ũrutani ũcio mwega mũno. Thank you. Na ona Phyllis Gĩthĩnji, my good friend, e kũrĩa USA, nĩ akũgeithia mũno Phyllis onake Gĩthĩnji. mĩtambo-inĩ. Asante. Niĩ nĩ ndakũnja mĩthoko. Nĩguo. Na rĩu ona ndakinyia hau rĩ, Nĩguo. ũngĩonire ndagĩtarĩ akũnja ũguo rĩ, nĩ atiga kũragũra. Rĩu nĩ athiĩ itũra rĩngĩ.